wa kaunti ya Siaya ndomwe na seneta wa kaunti ya Makueni mutongoria wa bururi ni akirikia gwikinyia reke gutamburukia nginyagia kuria go mwena wa bunge tugithikiriria mari aragikiuga. Also of personal loss, that today I make this tribute in honor of the life of President Daniel Toroitich Arap Moi, who rested in the early hours of Tuesday, the 4th of February 2020. Today, as the solemn procession of the late President Moi's remains proceeds through the streets of our nation's capital to lie in state at Parliament buildings, we commence the final journey of a great son of Kenya, a cherished brother, a loving father, a mentor to many, a father of our nation, a champion of Pan-Africanism, and the second president of the Republic of Kenya. Fellow Kenyans, the question that we should all ask ourselves is, how does one mourn an iconic leader? A leader who spent almost his entire life in the service of our nation and whose story of heroism, sacrifice, and service began in the pre-independence era. How is a man who achieved so much more than is expected in a lifetime be celebrated? What would be a befitting send-off or a national honor for a man who built Kenya in large by the works of his hands? A man who, together with other iconic leaders, helped shepherd our country out of the shackles of colonial rule and into the freedom and self-determination of our modern independent state. How else can a grateful nation celebrate the life of a man whose calm and steady hand reassured a young nation and her allies during the peaceful transition into the second administration? Fellow Kenyans, the sun has set on a truly extraordinary man, a masterful yet thoughtful leader, a suave yet firm diplomat, one who served the nation with dignity and honor, one whose wisdom and diplomatic finesse kept Kenya both relevant and neutral, even as the whole world was in the grips of the Cold War. A passing cloud that served with distinction for 24 years, a decisive and courageous commander-in-chief of formidable achievements, who chose well and always put his country first. A balanced leader who, during the clamor for multipartyism, on listening to both sides, chose well, setting the stage for national rebirth through the introduction of multi-party politics. A tactful leader who, during the quest for a new constitutional order, listened and quietly chose what was best for our country. A visionary leader who in 2002, when his party and I, as their candidate, lost the presidential election,
left office with a gracious last word of advice to those who thereafter took up the heavy responsibilities that he had borne for a quarter of a century. Fellow Kenyans, today we celebrate the life of a patriot who, wherever in Kenya he found himself, he would calm fears and raise the hopes of everyone who heard him. No part of Kenya was strange to him, and nor were her citizens. Deep in his DNA, he understood and prized our culture and national character. To his last day in the office as president, he remained committed and ready to defend Africa and her people. He believed deeply that we had the answers to the questions that troubled our continent. Our nation is not alone in mourning the passing of President Daniel Toroitich arap Moi. The whole of Africa is mourning with us. We continue to receive messages of sympathy and admiration for the life and service of Mzee Moi from around the world. We celebrate the life of a teacher who taught for life and a mentor to many, including myself. One whose ingenuity bequeathed our nation many, many projects. President Moi was a mortal man whose works and legacy will remain immortal. The Republic of Kenya, the community of East Africa, and the great continent of Africa bears his indelible mark, which I am convinced will endure long into the future. May Mzee Moi's memory live as long as our republic endures, and may we, to whom he has left the care of the republic, prove ourselves worthy of his bequest. We commit Mzee Moi's soul to the Almighty God, thanking the Creator for sending to us his servant, who after nearly a century of selfless and steadfast service now rests in his glory and his well-deserved reward. May God bless you all. May God bless our beloved Kenya, and may God bless Africa. Nĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi agĩcakaya mũtigairĩ Daniel Moi ta mũndũ ũrakĩendete bũrũri wake nginyagia gũkua gwake na mũndũ ũrakĩnyitĩte guoko andũ aingĩ mũno makĩria na gũkorwo agĩkĩrutũrũra na njĩra nene na kana gwĩkĩrutĩra gũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra bũrũri wa Kenya na ĩkorwo ĩkĩmũcakaya ta mũndũ ũragĩkĩrĩ na wĩrutĩri mũnene mũno makĩria na ikorwo ikiuga nĩ mabũrũri-inĩ worwo nĩ mũtongoria njamba, mũtongoria mwega mũno makĩria, na ikorwo ikĩmũcakaya na njĩra nene mũno makĩria kuma kũrĩa guo thingira-inĩ wa iregi na agĩkorwo akiuga to bũrũri wa Kenya tu ũragĩcakaya nĩ amu ndeto ĩno gĩkinyitĩtwo nĩ mabũrũri maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na ũguo nĩ mũndũ ũrakĩhutĩtie ngoro nyingĩ mũno makĩria to gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. Yuma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa gũkiumagaritio nĩ mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũ ũmwe na ministers magĩtiganĩte na kwa ihinda rĩrĩ ĩgũkorwo ĩkiumagara nginyagia mwena wa bunge kũrĩa gwĩthiĩ gwĩtongoria Kenya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa Kugira Uhoro Daniel Toroitich arap Moi
Thabarĩ yake ambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu nĩtũkĩonire mwĩrĩ wake wagĩkĩrutwo kũrĩa nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee oro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na mwĩrĩ wake ũgũkorwo cikaro-inĩ cia mbunge kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa Monday. Naguo mũthenya wa kerĩ igongona rĩa mitha ya kana igongona rĩa mitha rĩkĩharĩrio thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo oro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Naguo mũthenya wa Wednesday kana mũthenya wa Ĩtatũ mwĩrĩ wake ũgũkorwo ũgĩtwarwo nginyagia kũrĩa mwena wa Kabarak nĩgetha ũgĩkĩhurũkio kaunti-inĩ ya Naikuru. Na twĩkĩgweta Naikuru, mwandĩki witũ wa mohoro wa Ng'ombe wa Maina gĩkĩrĩ mwena ũcio agĩkĩaranĩria na aikari mwena wa Kabarak o ũndũ ũmwe na amwe arĩa magĩkĩũĩ mũtigaire Daniel Moi nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ndeto na njĩra ĩgĩkĩgwete. Na kũrũgwo mwena wa mbunge nĩtwakorwo twĩkĩona bamĩrĩ ya mũtigaire magĩkinyia mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Rongai ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigaire Daniel Moi agĩkĩũĩkaine ta Raymond Moi. Nĩtwakorwo twĩkĩmuona agĩkinyia mwena ũcio. Seneta wa kaunti ya Baringo na nowe mũriũ wa Moi mũndũ gwĩtwo Gideon Moi nake nĩtwakorwo twĩkĩona agĩkinyia mwena ũcio. Ũguo ndagĩka yothe kwambĩrĩria thaa ici ona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩkinya mwena ũcio, igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkĩambĩrĩria na njĩra njega mũno makĩria. Na twakorwo twĩkĩrio oro hanini tu tũgĩcokereria, twakorwo tũgũtambũrũkĩria mangĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte na mũno makĩria kũrĩa mwena wa mbunge. No tũtanagĩthiĩ, reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa mbunge. O gũkũririkania tu nĩ atĩ mũtigaire Daniel Moi agĩciarirwo tarĩki 2 mweri wa Septemba mwaka wa 1924 kũrĩa mwena wa Sacho kũu nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo. Agĩkorwo gĩtongoria bũrũri na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ mũtongoria ũragĩkĩũĩkaine na njĩra itiganĩte na mũno makĩria gũkĩhĩmbĩria gĩthomo. Nĩ mũndũ ũragĩkĩigĩte ndeto kana nĩ mũndũ wakĩigĩte thĩinĩ wa wathani wake ndeto ĩgiĩ gĩthomo mũhari-inĩ wa mbere na njĩra njega mũno makĩria, na nĩ gũtũra akĩririkanagwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na kĩrĩa andũ makĩmũririkanagĩra thengia wa macio mothe maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ iria rĩa Nyayo. Nĩ njũĩ rĩu twakĩrĩgweta andũ aingĩ nĩ maragĩkĩririkana na njĩra njega mũno makĩria. Reke ngũtambũrũkie nginyagia mwena wa Naikuru o tũgũ ndagũtarĩria nĩ atĩ mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina gĩkĩrĩ mwena ũcio akĩaranĩria na andũ matiganĩte. Twakorwo tũkĩona mũingĩ wa mwena ũcio ũgĩikia mateta magĩkiuga na rĩkorwo igongona tarĩ rĩrĩa kĩharĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo mwena wa Sacho ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Naikuru. Reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩgetha tũtarĩrie maingĩ megemainie na ndeto ĩno. Wa Ng'ombe, mwaro-inĩ waku tũtarĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. cia Naikuru na makĩria mũno kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai itũra rĩa Mang'u. Rĩrĩ nĩ itũra rĩmwe rĩrĩa rĩrigainie na mũciĩ kwa mũtigaire Daniel Arap Moi, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ thengia ya korwo tũkĩrongoreria Moi ta mũteti, tũkĩrongoreria Moi ta mũndũ ũrendete gĩthomo, tũkĩrongoreria Moi na njĩra citiganĩte. Ũmũthĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrongorerie Moi ta mũndũ ũrakoretwo akĩramata marĩa matũrigicĩirie, maũndũ megemainie na ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũyũ wĩgiĩ na kũramata mĩtitũ. Na ihinda-inĩ ndĩranyitanĩra na mũthuri ũgwĩtwo Paul Hassan na ũrĩa wanakorwo akĩrutithania wĩra na mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mũthee Jomo Kenyatta, oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri mũtigaire Daniel Arap Moi harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Akorwo agĩtũmenyithia makĩria na njĩra ndaya Moi thengia ya ũteti na maũndũ mangĩ megemainie na ũtongoria. Gwakinya nĩ ũramati wa mĩtitũ, gwakinya nĩ ũramati wa mĩtĩ, maũndũ makoragwo mahana atĩa? Hihi karibu bwana Hassan, no kĩmenyithie muoka kũingĩrana na Moi na mwanjania ũhoro wa kũhanda mĩtĩ rĩ ũkĩrora kamera ciitũ? Ũhoro wa Moi, Moi etirwo nĩ Kenyatta akĩrwo kamũndũ gaka nĩko kahandĩte mĩtĩ gũkũ taũni ĩno yothe, na rĩu nani kahandagire, na we Moi makamu wakwa wenda mĩtĩ ũgakoria na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũria. Rĩu Moi agĩkĩrwo nĩ Kenyatta kuma rĩu wenda mũtĩ ĩtatũ ũgĩthira vini nyũmba yaku ĩrĩa ya mabati-inĩ akũrehere mĩtĩ. Ndĩronire gũtirĩ mĩtĩ gwake kwa makamu wakwa. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo hingo ĩyo? Nĩ 78. Mwanjania na Moi arĩ makamu, arĩ makamu wa Kenyatta. Na hingo ĩno we wakoragwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ ihinda-inĩ? Kwa Mũthubarĩ. Niĩ ndandĩkirwo 1967 kwa Nakuru town. Andũ makiuga kamũndũ gaka nĩko ũhoro wa mĩtĩ.
ngĩambĩrĩria kũhanda mĩtĩ taũni. Rĩu Kenyatta ngorire barabara ya gũka na gũkũ mũgũnda harĩa Union Carbide harĩa thitima cia abarĩndĩ hau nĩho Kenyatta arũgamire akiuga ndigũthiĩ, ngwenda rĩrĩ metwo na athũngũ othe metwo. Rĩu andũ magĩciria nĩ mĩtĩ tũrahandire ũru, andũ makiuga rĩu Hassan mĩtĩ nĩ kĩ kaĩ Kenyatta rĩu to nĩambĩrĩria kuga ndagũthiĩ rĩ nauga athũngũ metwo rĩ toko mĩtĩ ĩrĩa ũrahandaga ithe nĩguo ĩrarĩ mĩũru mũno ũrahandithia ũru. Ngĩmera niĩ thimĩte kinya kuma fiti cigana ũna kuma rami, atĩ rami no ĩkĩrwo ĩngĩ kana barabara ĩkĩrwo ĩngĩ, no niĩ haya athũngũ makĩrwo moke na mea nake akĩoha nguo ciake hana mea agĩũka. Kenyatta akiuga ngari ciambĩrĩrie gũthiĩ no ciake cigwo kando. Rĩrĩa ciagĩũkire Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ ndona mĩtĩ ĩno ĩrĩ mĩthaka mũno na niĩ ndirĩ ndahanda mĩtĩ gũkũ. Kamwana gaka nĩko we kwanyu nĩ kũ? Ngĩmwĩra nĩ Mũrang'a. Metumi kuma rĩu athũngũ aya kinya mea we mea wĩre athũngũ wandehagĩre mĩtĩ kũrĩa Rongai. Na haha mĩtĩ ĩno mwakorwo mũkĩhanda kana no wakorwo ũkĩhanda tũkĩrongoreria makĩria mũno mũrutĩre waku wa wĩra na mũtigĩrĩre Daniel Moi, nĩ mĩtĩ mũthemba ũrĩkũ mwakoragwo mũkĩhanda hihi? Rĩu Moi ithe Kenyatta ndagĩkuire. Moi ithe ndakĩrĩtwo nĩ Kenyatta itarĩ ho kana ndirĩ ho kamwana mũndũ wa mĩtĩ nĩyo na nĩakũhandire we ona ũrĩ mũkĩrĩa. Kuma rĩu we Hassan mũgũnda wakwa ngwatũra ĩka icio ithano ituĩke trees garden, ũcaragie mbegũ kũrĩa ũkũruta na kĩ ngiuga nĩ ũguo. Ona ngĩkĩmwĩra ta thikĩrĩria mũthamaki agĩtheka mũno akiuga niĩ rĩ ndirĩ na ngari njũkaga nayo haha na niĩ ndirĩ na ngari ĩngĩ. Rĩu nĩ Kenyatta ndĩrera. Kenyatta akiuga Hills Limited athũngũ acio metwo haraka mũno moka agĩkiuga ngwenda pick up, athũngũ makiuga nĩ twakũhe pick up. Rĩu nĩ Kenyatta nĩguo agĩcokire akiuga ndereba arehwo nĩ PC, ngĩnengerwo ndereba ngĩrwo kuma rĩu basi ufanye kazi haya. Na Moi nake macamania akamwĩra ũngĩenda kũhanda kamũtĩ ũria kamwana ka ndĩraugire nĩ kara mũno. Nĩguo ndĩrenda kũmenya nĩ mĩtĩ mũthemba ũrĩkũ ĩno mwakorwo mũkĩhanda na Moi, na warutana na Moi mĩaka igana wĩra-inĩ wa ũhandi wa mĩtĩ? Niĩ Moi anjĩtie 1979 Kenyatta akua aikĩnjĩra mĩtĩ o ĩrĩa Kenyatta arendaga ya kienyeji ũcarie kũrĩa ũguruta. Ngĩneo thigari 20 andũ a njera prisons na thigari 8 atĩ kũu we Hassan wauga nĩ gũcimba akorwo nĩ kĩ nĩ ũhoro waku ũhoro wa mĩtĩ ya kienyeji. Ngĩambĩrĩria rĩu kwa Moi 1979 up to date today ũrahanda yeni kaĩ kũngĩkĩhutio mũtĩ ona mũriũ wa Moi ndangĩoya mũtĩ kinya Hassan arĩha auge nĩ akwenda gũkua. Na gũkũ mũrahanda rĩ nĩ kwĩna kũrĩa thaa ici ũngĩrikana mĩtitũ ĩrĩa mwakorirwo mũkĩhanda na mũmĩonaga thaa ici? Athĩria rĩrĩ State House yothe mĩtĩ ĩyo rĩ yarutwo na ikuru yatwarwo hĩndĩ ya Moi ĩhandwo gũtige kuoneka na ndege na kĩ kana andũ macũthagĩrĩrie makona kĩna. Ngĩrwo rĩu woka na mĩtĩ ngĩhanda State House thĩiniĩ guothe kũu nĩ Nairobi. Nĩ Nairobi. Rĩu Moi agĩcoka akĩnjĩra haha kĩna rĩrĩ barabara ya kĩna rĩu kana gũkũna na ikuru rĩ kũu guothe mĩtĩ nĩ yatemangirwo ũtukũ nĩ andũ makĩiya. Coka rĩu ũrehe mĩtĩ. Ngĩrehe yothe ĩyo nĩ yakwa handĩte mũtitũ ũyũ wa Kĩnarĩ. Kĩnarĩ barabara-inĩ ũũ na mwena ũyũ ĩyo nĩ yakwa. Rĩu
Riu Moi akiuga kuma riu Hassan ndakanorio ni mundu wathie ku kana City House kana ku lazima na ndamwira arehe miti nigwenda andehere miti guku gugwitwo Rodiani na kiria na haria njira ya guthie ugithie Eldoret ri hari miti handitwo mwena uyu Tiboroa mwena wa Kiandari na mwena wa handu hariga kiri oguo ri karuiga kadiari Moi akiuga urehe miti mwena uyu kinya mirangi kinya na mwena uyu ungithie ho muthi Tiboroa mwena uyu no ni Hassan na Moi na muti ni mundu wakwa hanate gwakinya ni kuhanda muti na gutungata muti tondu eri anjirire atiriri ithere wa Moi ri ari muthigari wa miti kuria kwa Baringo we ithe agicoka Moi ni endire kuona miti muno kwenda miti ta ithe uria miti yagikagwo kinyona kuria kwa Moi muciiri kuu guothe ni ndira ngirehe mirangi ngirehe miti agikena muno akiuga gutire mundu kariria Hassan kana kumwira ati washa yagia gukorio githukangia muti ni kore muti muthukangie nenda kumenya no Hassan kwedu wa ulize askari ya jera ya forest nani huyo alikata hiyo miti vaka hata tukikosa ni fulani mmoja anasema askari hao wote wabadilishwa waletwe na haha tulirona hena miti muthemba itiganite ino ni mwera mwako riu mukihanda hingo yo kana na higinya guku kabara guku ndukoro twahandite miti gutiari miti riu no ngithie kabaraki ni Hassan wa handi gutungata riu ti andu ajera ni andu ajera jera na Moi nake ni mwara muno akwenda andu aria makwaria nake akwao Baringo thigari kiandikwo cia thigari cia jera ciukage nigetha ikaruta wira na andu a jera na matikana rute Moi akimera mutikana rute Hassan ataugite mugetagirira Hassan kana athire ku mutigatonye ku mitini iyo uguo we ugiceranga uguo na farafara thigari ri nyuma nonaga wira waku na Moi wa miti na hingo no hihi Moi arikitie gututiga kuri we uraririkana Moi na njire ku gwakinya ni maundu ma miti riu riri gutire muthi ungihutio kinya njito na ungirwo na Moi augite na kanua gake nio hata kama mita enda Mungu aniite Hassan akae mwenyewe aseme hataki lakini msiulize hata swali kuulizwa unaenda wapi lazima huwezi kuulizwa unaenda wapi gucokethua hanini no hererio ika ithano cia kuko ci gitanda gia kuhanda mbegu na ihinda-ini ri ihinda ruciri kiria mbika ciro cia uhandi wa miti cirioho no thia no muhanda yes ona ngirehe andu kuma gikuyu-ini ngiuga gwenda cio andu atandatu riu makoma thini wa nasari maturaga ku ona umuthi na ni thiaga ndakinya kauga mbeca cia gero tengera kwa finance akunegere mbeca othi na ni ndakirwo wa muthubari wa local government riu ngiheo pension ni muthubari na Kenyatta ni watwarire muno kinya ndu makinegena makiria kaundu anoga kari dawa ndirona kuringana na mukoretwo mukithania na Moi hihi ni mundu mukoretwo mwe nake mahinda maingi makore o muthenya Moi ni mundu hanete kuma haria wathanire kana hingo arore kana haria andu athike heri-ini riria araria na ratake akoragwo he mundu hanate ekaga uguo akauga reke indonye wabici o mundu oke ajire arenda thini tija na hindi yo turija tugiotariwa tariu andu moka makerwo ikarai hau thini na o mundu ngamwita rimwe akauga Hassan kaeni kwanza niongee na hawa watu sasa kila mtu anaingia anaeleza wanazungumza tu toka fulani ingia maswali tu ama yeye wanataka kuambia Moi hii na hii na hii na hii
basi wanaambiwa haya kwendeni. Miti ĩno nĩ yarĩ? Ĩno turungua ĩno ĩno ndiagĩũkire na ngĩhanda, ndiagĩtemire mũno haha, yarĩ mĩtungu mũno, na mĩtĩ ĩno yothe nĩkuo rĩu ndakĩraga ona thigari ikarehwo, na mũthigari akarehe na andũ 6 mahandĩre Hassan. Harĩ ũndũ ingĩenda kũmenya nĩ gwakinya mũramenya tũrathiĩ mwamenyaga atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kũhanda mĩtĩ mwena fulani kana matũra fulani, na matũra macio moko mũgĩkinyia atĩa mĩtĩ ĩyo hingo na Moi? Rĩu rĩ Moi nĩwe ũkũnjĩta akanjĩra nĩũĩ hana ũthiĩ nĩ ngũka na mĩtĩ ĩrare rori-inĩ ũroke gũkĩra tene ũthiĩ na mĩtĩ na nĩ ngoka na marima menjwo, njoke njũke thaa 6 kana thaa 8 ngwĩre nĩ ngũhanda mũtĩ ũcio icoke rĩu handũ, na gũtirĩ hĩndĩ ingĩhanda kana mũndũ oke anjĩre reke tũhande, reke mwene oke. Nĩ ahandaga ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ikaraga rĩngĩ thutha wa wiki ĩmwe agagwĩta mũkahanda, kana mũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mwĩrwo tũrathiĩ kũhanda mwena ũyũ? Tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, mũthenya mũna mweri cigana ũna ũgatwara mĩtĩ kũu na nĩ ngoka. Rĩu tũgakĩmweterera mĩtĩ twatwara ũmũthĩ rĩ, rũciũ ndagagĩũka rũciũ, tũgakĩbanga kinya mũtĩ irima-inĩ. Rĩu nani ngatigia mĩtĩ ĩyo 6, akorwo nĩ mũbirũ, akorwo nĩ ũrĩkũ, ngaiga mĩtĩ 6 hau. Rĩu we nĩ ũgũka arĩũka auge lete hii, rĩu nĩ ambĩrĩria wahandwo ĩwe ĩngĩ rĩu basi yendelee. Na kwĩrĩkana mũtĩ ũrĩa Moi ambagĩrĩra nĩguo kũhanda wakoragwo ũrĩ mũraihu gũkĩra rĩngĩ, nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio na nĩkĩ gĩatũma? Ndũkĩũĩ nĩ kũiganana nasarĩ rĩ ĩna mĩtĩ mĩnene, na ngekĩra kuma ta haha kinya ta kũu, ngauga kũu nĩ kwa Moi, gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia. We okauga nĩ mĩtĩ, ngamwĩra mĩtĩ yako pande hii, agakiuga lete hiyo basi, na hiyo na gũkũ kũngĩ rĩu ũrute mĩtĩ ya gũthiĩ kũhanda. Ũguo natharĩ yaku nĩ wagayanĩtie, ĩno nĩ ĩrĩa ĩgathiĩ kũhanda, ĩno nĩ ĩrĩa Moi arĩ one. Rĩu Moi kinya agakena mũno akauga mimi sijaona kama mtu kama hii. Rĩu kinya ona andũ makauga atĩ koteraga Moi ũndũ ngũkĩmwĩra kuna nĩaranjĩra na mũtĩ nĩ ndahandire harĩa yothe, tarĩu akorwo nĩ mĩtĩ 10 raini mĩthemba, agĩũka arora ũguo akauga hii ni gani hii, wewe ndio utachagua. Akanjĩra tolea mimi sasa miti 2-3 mimi tutapanda. Na rĩu hihi tũkĩrĩkĩria mĩtĩ ĩno mwahanda na njĩra nene rĩ, kwĩna andũ macokete gũka rĩu hihi kũgunĩka na mĩtĩ ĩyo, kana kwĩna andũ makomba kũmatha mĩtĩ ĩno nguona nĩ ya kĩmerera? No matihutagia, merirwo kinya chivo nĩ akabutwo agĩkorwo ndarĩroraga nũ ũrahutia mĩtĩ ĩyo. Ona harĩa kĩna rĩrĩ mwena ũyũ rĩ, ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ rĩ no maire na gũkũ thĩiniĩ, meirwo nĩ Moi ũrĩa nganyita akohwo mĩaka 7 magĩkira. Mĩtĩ ĩno ya kĩmerera kwĩna ĩngĩ ĩkoragwo ya ndawa, ĩngĩ nĩ ya kũbĩra thubu, ũthiũka mũndũ agĩũka gũkũ nĩarenda batara mũtĩ mũthemba ũcio? No athire ũtukũ, we ndũkũmũtwara agĩũka gũkũ? No rĩu angĩũka ahoe ngũmwĩra ikũrũka iyo na kũu kĩanda gĩthaka-inĩ thĩiniĩ kũndũ Moi atangĩũka gũtinda akĩrora. Makanyenda mũno. Na Moi nake gũtirĩ thubu wake ũtarĩ mũtĩ wa kĩenyeji, ndangĩnyua aca. Ona mahĩndĩ mangĩrehwo ma thenge kana ma ng'ondu, mekĩrwo mĩtĩ ĩyo macamũrwo thubu wake nĩ ũcio. Gũtirĩ kwĩra atĩ gacubu. Nĩ wamũhandĩire mĩtĩ ĩyo gũkũ Kabaraka? Yothe nĩ irahandire. Nĩ ngatho. Ona ũngĩthiĩ ũkore mũndũ barabara ũmwĩre tuma na Hassan, akwĩrwo woi ndũtige. Mũndũ Wakame TV na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari Wakame etagwo mũno. Na mũgeithie andũ a TV mũno.
Etego muthe Hassan Paul kuma kaunti ya Naikuru no ri aramenyithia ni umwe waria niwe wahandire miti ire koragwo gatagati ka barabara ya Naikuru guthi Nairobi miti o minene wonaga hau gatagati yo ya Jacaranda niwe wakorwo ukihanda miti yo na miti ire State House na State House ya Naikuru oro ndomwe na mwena ule wa Nairobi niwe ukoretwo handite miti yo na to miti tu ni miti ya kimerera na tukirikana mutongoria wa kere wa bururi mugathe Daniel Toroitich arap Moi turamurikana na njira ya miti muno wa Naikuru na wakigwa ari na rugano ruraya na ari na rugano ruraya ndeto nyingi angiheana ciigi miti na gutungata miti mwena uyu wa Naikuru ona undumwe na bururi wothe nigwa ni arerahira mutito wake nari mwena uria wa Tiborwa atamburuka uguo agitamburuka kona miti akona hani akorirwo akiruta wira Mocio ni mwende na mokuma kaunti na Naikuru ungejitikire hindene reke gugucoke mwena uria wa studio kwa mundu gutonu ngari wa Kamau arine hamuri wa kwambisha kigotho mwangiritwo ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe no ngari reke tuhande miti Thengio muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni mwandiki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru riboti njega muno makiria reke ndihoke wa ng'ombe ona no ukorwo githoma kuma kuri muthe Hassan gukorwo gigithingata maria maturigiceirie no ukorwo ikigwa rugano runene muno makiria na ntwa ikigwa mutigaire uria gikumetie oro wegie maria maturigiceirie na muno makiria handi wa miti thengio muno makiria kuma kuri ogwo kaunti-inĩ ya Naikuru mwandiki witũ wa ng'ombe wa Maina aiturehera riboti yo na njira ya imwe kwa ihinda riri reke ngoroge gutamburukia ro ringi kuri ogwo mwena wa bunge nigetha tuikorwo tukimurika maria marathie na mbere kwiyumiria na kwa ihinda rĩu gukionaga thiini wa television yaku ni ati munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni akirikiti gukorwo agikinyia mwena ucio wa bunge na waikiona andikia mohoro magikire sheba muno makiria munene wa Mbirarũ Samson Mwathethe onake agikire mwena ucio wa bunge gukionania ati ndagika yothe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ukorwo agikinya no tokorwo tuikiona ministers magitiganite Najib Balala Wogedi Monica Juma uria uragikihera thiini wa ministry ya maundu ma nanja na ukorwo ikiyukia kuri ogwo ministry-ini ya maundu ma nanja kana ministry-ini ya ugiteri wa nanja kana defense no tokorwo tuikiona minister uria uragikihera thiini wa ministry ya ugima wa mwiri Cecily Kariuki na korwo ikiyukia ministry ya mai guku bururi-ini na tokorwo tuikiona atongoria matiganite senators oro ndomwe na atongoria matiganite kuma kuri ogwo mwena wa kana ruhonge-ini rwa magoti tokorwo tuikiona munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu aikire mwena ucio wa bunge magikihariirio wega gwikorwo magikinyita President Uhuru Kenyatta ugeni no tugutariirie hau gabere ni ati mutongoria wa bururi ni ukorwo ikiheo kanya ka mbere muno makiria gwikorwo ikiona mwiri wa mutigaire Daniel Moi na ukorwo ikiheana gitio giake kia muthia na thutha ucio atongoria matiganite na wa Kenya kuma ituri tiganite mwakorwo magikirumirira kuma kuri ogwo mwena wa bunge no tugora ikiona ni ati ugiteri ni mugacirithie muno makiria maundu mothe magitwarithio na mitaratara ya Mbirarũ na togo twitariirio hau gabere ni ati ukorwo ikiheo igongona ria kumagaria mzee Moi rĩukorwo rĩrĩ rĩa gĩbũrũri gwĩkĩonania atĩ mĩtaratara mĩingĩ ukorwo itwarithio na mbere kũringana na mawatho ma Mbirarũ hau mbica ũraĩkĩona television-inĩ yaku nĩ munini wa mutongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto magĩteretanga na munene wa Mbirarũ Samson Mwathethe magĩetereire mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ntukorwo twĩkũrehera mbica cia imwe kwa imwe ciĩgiĩ mũthabara wa mutongoria wa bũrũri agĩkĩrekeire kũrĩ ogwo mwena wa bunge mbica icio ni icio ũraĩkĩona thĩinĩ wa television yaku ũguo ndagĩka o yothe kwambĩrĩria thaa ici twaikiona mũthabara wa mutongoria wa bũrũri nĩ waĩkĩambĩrĩria na nĩ megũkorwo magĩkĩinĩkĩrĩra nginya kũrĩ ogwo ciikaro-inĩ cia bunge akorwo itongoria Kenya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ririkana nĩwe gũkĩhumbaga riri igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa gũkiugĩra ũhoro mutigaire Daniel Toroitich arap Moi mutongoria ũkĩhetwo gĩtĩo na njĩra nene mũno makiria gĩtongoria bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 24 kuma mwaka-inĩ wa 1978 nginyagia mwaka-inĩ wa 2002 rĩkorwo ĩkĩnengera wathani president wa gatatũ Mwai Kibaki na ikorwo ĩkĩoya wathani kuma kũrĩ mutigaire mzee Jomo Kenyatta mutongoria wa mbere wa bũrũri wa Kenya mbica ũraĩkĩona mwena ũmwe nĩ kũrĩ ogwo mwena wa bunge na icio ingĩ nĩ barabara-inĩ ya Uhuru Highway arĩ barabara ĩmwe ĩrĩa ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makiria na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi gũkĩrĩ na bara cigana ona igĩkĩhingĩtwo imwe yayo arĩ barabara ya Valley Road iwe ĩngĩ nĩ ya Kenyatta
Avenue na wewege ni ya Parliament Road iria kiinikireire kuria guo cikaro-ini cia mbunge kuria igongona riri riragitabanĩrio. Ni twai kurehera mbica cia imwe kwa imwe barabara-ini ya Uhuru Highway muthabara wa mutongoria wa bururi ukierekeire kuria guo cikaro-ini cia mbunge. Na kuria mbunge twai kiona atongoria magikiricemba atongoria ikiro itiganite maikihariirie na njira njega muno makiria gukimunyita ugeni nigetha igongona riri rigikiambiririe na njira igwete na mathaa magikire mega muno makiria ni amu mutongoria wa bururi utanyitwo kuragikinyia thiini wa cikaro cia mbunge cikihanda wega thaa 4 na ndagika 15 na kwa ihinda riri turagikiona ni thaa 4 na ndagika 13. Uguo ni mathaa mega muno makiria. Mbica icio turagikiona ni mwena wa mbunge udumwe na muthabara wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agitongoria Kenya kuria guo cikaro-ini cia mbunge gwikorwo magikiheana gitio kiao kia muthia kuri mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi. Hau gabere twakorwo twikiona ikiheana ndumiriri kuria guo thingira-ini wa iregi na korwo ikimucakaya ta mutongoria uragikiendete bururi wake, mutongoria uragikire na kio na mutongoria ugithie na mbere na gucakayo no to guku bururi-ini tu no nginyagia thiini wa cikaro itiganite kana thiini wa mabururi matiganite na muno makiria thiini wa gitaro kia Africa. Na reke nitukorwo twinyitanira na mwandiki witu Daniel Kariuki agikire kuria guo cikaro-ini cia mbunge nigetha tutaririe maingi mega maine na ndeto ino tukwirire twihotorete o wega wikurehera ndeto ino na njira igwete na njira ya imwe kwa imwe kuma kundu gutiganite na twikiona hau no ndagika oro nini tu mutongoria wa bururi ikorwo ikiingira kuria guo cikaro-ini cia mbunge na nguririkania ati mweri wa mutigaire gukorwo kuria guo cikaro-ini cia mbunge kwambiriria muthenya wa umuthi ari muthenya wa Juma nginyagia muthenya wa Monday kana muthenya wa mwambiririo kiumia giukite Akenya makiheo mweke wa gukorwo magikinyia kuria guo cikaro-ini cia mbunge gukorwo makiheana gitio kia undu umwe na kwirorera mwiri wake kwambiriria mathaa-ini ma thaa 2 kiroko nginyagia mathaa-ini ma thaa 11 hwaini. President Uhuru Kenyatta ni akirikia gwikinyia mwena ucio magikiri hamwe na First Lady Margaret Kenyatta na uguo igongona riri nukorwo rikiambiriria ndagika yothe kwambiriria thaa ici na ndio ikinya ria mbere ni gukorwo agikinyitwo ugeni gukorwo agikigeithia atongoria ria magikiarite muhari hau gukorwo magikimunyita ugeni ari hamwe na munini wake Dagitari William Ruto ndumo na munene wa mbirarũ Samson Mwathethe akiri igongona rikiraitwarithio na mbere na mitaratara ya kĩmbirarũ. Ucio ni mutongoria wa bururi agithie na mbere kugeithia atongoria matiganite. Senator wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, Senator wa Makueni na abunge magitiganite twaikorwo twikiona agithie na mbere na igongona riu. Ndagika citari kuraya tukorwo twigutwara nginyagia mwena ucio tunyitanira na mwandiki witu Daniel Kariuki agiturehere ndeto ino na njira igwete kuma mwena ucio. Uguo ndagika yothe igongona riri ni rigukorwo rigikiambiriria. Muroreri wa Kameme TV mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni akirikia gwikinyia kuria guo mwena wa mbunge na gikiumagaritio ni munini wake Dagitari William Ruto. Tunyitanira na Daniel Kariuki kwa ihinda riri. Kariuki korwo nuragikijigwa no korwo tutariria maundu matiganite megi maine na ndeto ino.
Mpenzi mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja, na kwa sasa kama inavyoonekana kwa sasa ni kwamba sasa ni viongozi wakiongozwa na wabunge ambao sasa wanaenda kutazama mwili wa marehemu Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Tayari kana kwamba rais ameshafanya hivyo, ndio maana basi sasa ni zamu ya wabunge. Kumbuka baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutazama, alifuatwa na naibu rais na kisha mawaziri na wakuu serikalini baadaye, na sasa baada ya hao magavana wakafuata, na sasa ni wabunge na maseneta ambao wanafuata kutazama mwili wa marehemu Rais mstaafu Daniel Moi. Tunatazama tu kuona iwapo kuna picha tutaweza kukuletea za jinsi mambo yanavyoendelea upande mwingine wa ndani. Kumbuka ni hafla ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, na wananchi watapata nafasi hiyo ya kutazama mwili hapo baadaye, baada ya viongozi kutamatisha shughuli hiyo. Hapo baadaye kulingana na ratiba ni kwamba mwendo wa saa 6:30 hivi ndivyo wataweza kufungua nafasi hiyo kwa wananchi. Na naona kwa mbali kuna baadhi ya viongozi ambao sasa wanaelekea katika maeneo hayo, kiongozwa na katibu mkuu wa wafanyakazi Francis Atwoli na viongozi wengine wengi. Hao tu ni baadhi ya magavana ambao wanaweza kuingia upande wa ndani ili kuweza kutazama, vile vile wabunge na mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambao wanaendelea basi kufika katika eneo hilo la kutazama mwili wa marehemu.
Na mtazamaji, ni Rais Uhuru Kenyatta anaondoka katika majengo ya bunge dakika chache baada ya kutazama mwili wa marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi. Imechukua dakika kama 25 hivi rais kuwa hapa katika majengo ya bunge, na baada ya kutazama mwili kaweza basi kujaza kitabu ambacho ni cha rambirambi pale katika majengo ya bunge na kisha kuondoka. Na alipokuwa akijaza kitabu hicho cha kumbukumbu, basi nafasi ikafunguliwa basi kwa wale ambao basi watakuwa ama kwa viongozi kutazama mwili wa marehemu. Na kwa sasa viongozi ndio wanaoendelea kutazama mwili, shughuli ambayo inatarajiwa labda itaweza kukamilika katika muda wa saa kama 2 hivi. Na picha basi tumeweza kupata picha za ndani, upande wa ndani, jinsi Wakenya wanavyoendelea kutazama mwili hapa. Kwa sasa ni familia ya marehemu rais mstaafu Daniel Moi ambayo inaweza kutazama mwili. Familia yake Daniel Arap Moi ndio inaendelea na shughuli hiyo ya kutazama mwili hapa katika majengo ya bunge. Kumbuka, baada ya familia, viongozi nao wataendelea hivyo kufuatilia na kutazama mwili huo wa rais mstaafu. Kumbuka hapo jana haikuwa imeweza kubainika ikiwa mwili utakuwa umetolewa kwenye jeneza ama utakuwa ndani, na sasa ni wazi kwamba uliweza kutolewa kwenye jeneza na kuweza kuwekwa pale. Hapa ni eneo ambapo wabunge hutumia kuingia katika bunge la kitaifa. Kwa basi ni mlango ambao unatumika kwa kuingia katika eneo la bunge la kitaifa. Na nikufahamisha kwamba mpenzi mtazamaji, kama unapania kuja kutazama mwili, basi mwendo wa saa 6 hivi unusu ndipo utakuwa na nafasi hiyo ya kuweza kuja kutazama mwili wa marehemu. Kiwa basi picha hiyo ni moja kwa moja kutoka katika majengo ya bunge, mwili wake ukiendelea kutazamwa pale. Hao ni viongozi ambao wanazidi kutazama mwili wa marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi. Takuwa basi tukikujuza mengi ambayo yataendelea kufika hapa katika ama utakayokuwa ukiendelea kuyapokea hapa katika majengo ya bunge. Na tuendelee basi kukupa uhondo wa jinsi mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Tayari baadhi ya viongozi wameweza kutazama mwili, wakiwemo magavana, na basi wanaweza kuondoka katika majengo ya bunge. Kisha kikosi cha wanajeshi nilikueleza kwamba wataweza kuwa wakishika doria hapa kwa siku 3 ambazo mwili huu utakuwa umelazwa hapa katika majengo ya bunge. Kwa siku hizo 3 kikosi cha wanajeshi watakuwa basi wakiendeleza shughuli hiyo ya usalama wa maeneo haya ya bunge. Lakini kwa sasa takuwa nikikuelekeza katika studio zetu za K24 ambapo utaweza kupokea matangazo ya moja kwa moja zaidi na mwenzangu Samuel Njoroge. Kwako Samuel Njoroge ukiwa studioni. Thegio muno makiria mwandiki wito wa mohoro Daniel Kariuki kuma kuria gwoshi karo-ini cia bunge. Atongoria matiganite no maragithie na mbere na igongona riri ria kwiyonera mwiri wa mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi, na noikiona President Uhuru Kenyatta agithie na kirekia na korwa kiumagara, na watongoria matiganite kwa hinda riri no maragithie na mbere na mihango ino. President Rogofate okora ikiambiriria ndeto eno agikora ikirikia kiumo thutha ni munini wake Ndagitari William Ruto, na thutha ucio tukoro tuigikiona aruti a wira matiganite na muno makiria kuma kurio gwo mwena wa bunge kana president agikirikia aremwe korwo makirumirira
ni munene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ Samson Mwathethe ũndũ ũmwe na andũ angĩ arĩa makoragwo magĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu. Na thutha ũcio arĩa magĩkĩrutaga wĩra mwena wa mbunge magĩtongoretio nĩ clerk wa kũrĩgwo mbunge-inĩ nene ya bũrũri agĩkorwo akĩrũmĩrĩra na nĩ gũkorwo igĩthondeka mweke wa atongoria acio angĩ gũgĩkorwo magĩkĩingĩra mwena ũcio. Na mbica icio ũragĩkĩona nĩ cia thĩinĩ mũno makĩria kuma kũrĩa ũguo ciikaro-inĩ cia mbunge. Atongoria matiganĩte nĩtũkorwo tũgĩkĩona Musalia Mudavadi, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC na nagĩkorwo akĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na tũkorwo tũgĩkĩona agĩkĩrĩkia igongona rĩu rĩa kwĩyonera mwĩrĩ wa mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi nĩguo ũcio ũgĩkometio hau. Atongoria magĩthiĩ na mbere gũkĩingĩra gũkĩonania gĩtĩo kĩao kĩa mũthia na gũkorwo magĩkĩyonera mwĩrĩ ũcio. Tũkorwo tũgĩkĩona andũ a bamĩrĩ yake magitongoretio ni seneta wa kũrĩgwo kaunti-inĩ ya Baringo Gideon Moi, ni mũriũ wa mũtigairĩ o ũndũ ũmwe na andũ angĩ a bamĩrĩ magĩkinya mwena ũcio wa mbunge nĩguo magĩkorwo magĩkĩyonera mwĩrĩ ũcio. Hatarĩ nganja tũragĩthiĩ na mbere gũkũrehera mbica ici na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, mbica cia thĩinĩ mũno makĩria. Na ihinda rĩtarĩ haraya tũkorwo tũkinyĩtĩrana na mwandĩki witũ Mora wa Gunya ũndũ ũmwe na Kimani wa Ngunjiri nĩgetha matũtarĩrie maũndũ matiganĩte megemaine na marĩa makĩrĩkia kwĩyumĩria kũrĩa ũguo mwena wa mbunge. Na wona atongoria magĩkĩrĩkia kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkĩheanĩtwo, thutha mũtheria Kenya nĩ mũkorwo na wĩyathi wa gũkorwo magĩkĩyumĩria mwena ũcio onao makĩheane gĩtĩo gĩkĩ na makĩyonere mwĩrĩ ũcio. Na tũkorwo tũgĩkĩona kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũharĩria maũndũ maya mothe nginyagia rĩrĩa mũtigairĩ agakiumagario igongona-inĩ rĩa mathiko magĩkiuga atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na gũtirĩ kĩndũ Akenya maragĩkĩenda nĩguo magĩkinyie mwena wa mbunge no gũkorwo magĩkĩyumĩria, gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio no gũkorwo gĩkĩyumĩria nĩgetha ũgĩthiĩ nawe mwena ũcio ũkinyĩte itemi thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa ũguo thĩinĩ wa cikaro cia mbunge, ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Na tũkorwo tũgĩkĩona kamĩtĩ ĩyo magĩkiuga atĩ nĩ magĩkĩoya Kenya nĩ megũkĩyumĩria kwa wĩingĩ kũringana na magongona marĩa managĩtabanio hau gabere. Nĩ magĩkorwo magĩkĩona namba nene ya Kenya magĩkĩyumĩria, na ũguo nĩ maragĩtanya ona ũmũthĩ maũndũ matigũgĩkorwo makĩrĩ ngũrani. Akenya nĩ magũkorwo magĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria gũgĩthiĩ na mbere gũgĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Icio mbica ũragĩkĩona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mbica cia mwanya mũno makĩria twĩkũrehera gũkũ gwa Kameme TV, mbica cia thĩinĩ mũno makĩria, mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũgĩkometio hau na maobitha magĩtiganĩte a mbirarũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao kũu thĩinĩ nĩ cikaro-inĩ cia mbunge. Na tũgũnda kwĩra ihinda rĩtarĩ haraya ngagĩkĩona mwandĩki witũ Mora wa Gunya agĩkĩrĩ cemba mũno makĩria. Tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera maũndũ maya na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, o mwandĩki witũ Mora wa Gunya agĩgũtaragĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria nja. Ici nĩ mbica cia thĩinĩ na kuo mwena wa nja maũndũ matariĩ atĩa. Mora wa Gunya angĩkorwo no agĩkĩnjigua no ũkorwo tũtarĩria na njĩra ndikandikĩru maũndũ ũrĩa magĩtariĩ mwena wa nja. Mwaro nĩ waku. Mora wa Gunya angĩkorwo nĩ ũragĩkĩnjigua maũndũ matariĩ atĩa mwena wa nja. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV, noguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia gũkorwo akiuma thĩinĩ wa cikaro ici thutha wa gwĩkinya na gũkorwo akĩhingũra igongona rĩa gũkorwo mũingĩ na atongoria makĩona mwĩrĩ wa mũtigairĩ President wa kerĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩa wakĩhurũkire mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, Daniel Toroitich arap Moi. Na igongona tondũ gũkomethetie hau kabere rĩgũtanyĩte gũkorwo rĩkĩhingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgĩkinyirie torĩa gũgũbangĩtwo thaa 4 cia rũcinĩ ĩhandĩte wega na ndagĩka 15 torĩa kũrakĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira, mũthenya wa ũmũthĩ akĩoneka kũiga mathana maũndũ gũtwarana na mũtaratara ũrĩa ũrakoretwo ũharĩirio. Mũthenya wa ũmũthĩ President Uhuru Kenyatta rĩrĩa akĩrĩkirie gwĩkinyia na akĩamũkĩrirwo wega, akĩamũkĩrwo nĩ mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũmwe na mũnene wa mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ General Samson Mwathethe, othe makĩmũnyita ũgeni na kũmũtwara nginyagia gũkũ thĩinĩ wa cikaro ici, ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya mũtigairĩ President
Daniel Moi aria nao magokoretwo magikinyia ndagika nini mbere ya President Uhuru Kenyatta. Ndagika iria President akirikirie gukorwo agikinyia thiini wa cikaro ici no gikorirwo akiingira thiini wa cikaro ici guku thiini wa bunge ya kibũrũri kuria mwiri wa mũtigaire President Moi ukiigitwo nginyagia ndagika ino na gikorwo agithie kuona mwiri ucio na gukorwo akiruta gitio giki kia muthia kwe muthuri uria kana mutongoria uria agitaga ta mwarimu wake wa kiuteti undu mwe na mundu uria wake mukuririe kuma ario munini thiini wa kiwanja giki kia uteti nginyagia kumukinya hau akinyete ukiririkana ndagika o ciothe ria President Moi arakire muoyo nginyagia hindi iyo President Uhuru Kenyatta ni aragithiaga kuria gwake muciini wake mwena wa Kabarnet guku mucii wa Nairobi gukorwo akihoya ciugo cia utaro nigetha gukorwo akimenya uria gukorwo agitongoria bururi kana gukorwo akimenya wega njira iria abati gukorwo agitereba bururi nayo ndagika iria President agikinyirie no gikorirwo akiingira thiini na gukorwo akiona mwiri ucio wa mutigire President Moi na igongona riu rekirikia gukorwo ikihingurwo kuria atongoria angi thiini wa ngathĩ itiganĩte guku bururi-ini nigetha nao makirikia gukorwo makiona mwiri ucio naguo muingi wa bururi ukorwo ukiheo mweke wa kuona mwiri wa mutigire President Moi riria cirikihanda wega thaa 8 cia mĩaraho ya umuthi. Amwe aria ndikionete makirikia gwikinyia guku ni magavana matiganite kuria onao marikitie kuona mwiri na riu ni hindi andu maragithie na mbere uko makiuma nja mundu aingira akiona mwiri njira ya kuma no yo yaringiriro kuria ndakiona gavana wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria ndomwe na gavana wa kuria Homa Bay Cyprian na Witi Muruna wa Bungoma gavana wa kuria Makueni ndomwe na gavana mweru wa county ya Kiambu no James Nyoro othe makirikia gwikinyia thiini wa cikaro ici na makirikia kuona mwiri wa mutigaire President Moi na thutha ucio mako makiuma igongona riria riragithie na mbere nginyagia ndagika ino agindakirikia kuona ni ma minister matiganete thiini wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta akiona minister Simon Cherugui, minister Amina Mohamed, Farida Karone ndomwe nagi ndomwe na ndekia karu thiini wa ministry itiganete na hamwe na aria magitagwo ma CAS unaona marakirikitie gwikinya thiini wa cikaro ici igongona riri rigithie na mbere nginyagia ndagika ino abunge ma senator no maragithie na mbere uko magikinya riria marakorwo magikinya na makaheo mweke wa gukorwo makiingira nigetha magathie kuona mwiri wa mutigaire President Daniel Moi na thutha ucio magakorwo makiuma nigetha igongona riri o mundu wothe uria ukirikitie gwikinyia guku akorwo ari mutongoria kana muingi wa bururi nigetha rikorwo rigitigirira mundu wothe wikinyitie ni gukorwo akigia na mweke wa kuona na mwiri ucio wa mutigaire President Daniel Moi na nigetha ona mahote kuruta gitio kiao kia muthia kuri mutongoria uria wagitongoririe bururi kwa ihinda iraya muno ria miaka 24 kuma mwaka-ini wa 1978 nginyagia mwaka-ini wa 2002 guku bururi-ini nigongona nugari tore kumenyethetie mbiraro cia bururi thiete na mbere gukorwo igitongoria igongona riri kuona kuma mathaini ma kiroko riria President kana mwiri wa President Daniel Moi ukirikirie gwikinya thiini wa cikaro ici mbiraro cia guku bururi-ini nicio ikirikiria kurehe kumagia moshari-ini ya nginya guku cikaro-ini cia bunge aria makirikirie gwikinya makiko makioya igongona riri ari mehaririria undu umwe na kuritabania mbiraro cia guku bururi-ini nicio ithiete na mbere gukorwo igitongoria Nitukorwo tugicoka kuguo mwena wa bunge nigetha tukinyitanira na mwandiki witu Moro wa Gunyoro gututaragiria maundu matiganite megemaine na ndeto ino na maundu uria maragithie na mbere kwigariura kuri uguo mwena wa bunge. Nitukorwo tukiona minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa agikiheana gitio giake kuri mutigaire Daniel Moi no ucio wikire hau kwa ihinda riri Rafael Tuju ni hindi onake aragikinyia mwena ucio ukiheana gitio giake kia muthia kuri mutigaire no toguo Moro agitutariria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni akirikitie gukorwo ikinya mwena ucio akarikia maundu mothe na ekorwo agikiumagara akiumitwo thutha ni munini wake Dagitari William Ruto ni igongona rihinguriirwo andu matiganite a Kenya atongoria ngathĩ itiganite odumwe na mabaruthi na aria magikiumite mabururi-ini ma nanja wikorwo no magikinyia mwena ucio wa bunge ugitiri ukigacirithitio na njira nene muno makiria uguo a Kenya aria maikire na matanya ma gukorwo magithie mwena ucio ni turagitariirio ati gutire kindu na kimwe kirendekana no we gwikinyia mwena ucio gakorwo ikionera mwiri ucio na gukorwo ikiheana gitio giaku ni mbica cia imwe kwa imwe mbica cia thiini wa bunge andu matiganite a Kenya udumwe na atongoria magithie na mbere gwikiheana gitio kiao kia muthia kuri mutigaire ni igongona ria kiambiriria muthenya wa umuthi na rigatirihwo oro muthenya wa mwambiririo mbere ya igongona ria mitha ritafanitio kuri go kiharo-ini kia Nyayo
na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũkiumagario nginyagia kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa agakorwo agĩkĩhurũkio. Nĩtũkorwo twĩgĩthiĩ na mbere gũkũrehera ndeto ĩno torĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa ũguo ciĩkaro-inĩ cia mbunge, na gũkũ thĩinĩ wa studio ndigĩkĩrĩ nyika tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mwandĩki kana tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ muthenya wa umuthi nigetha tukorwo twikimurika maundu matiganite megemainie na igongona riri. Karibu sana guku gwa Kameme TV. Reke ngunyite ugeni oro ringi nyuma gukorwo ngigwita mwandiki wa mohoro ni uria tukiaraneirie na andiki a mohoro kuma kundu gutiganite. Karibu sana. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gĩtũcerera gũkũ gwa Kameme TV twĩkĩmũrĩka igongona rĩrĩ, na ndigĩkĩũĩ tondũ twagĩtinda tũikarĩte nawe haha thĩ twĩkĩrorera igongona rĩrĩ tũgĩkĩrĩ hamwe. Nĩkĩ wakorwo ũkĩgucia kuma igongona-inĩ rĩrĩ, na wambere no ũkorwo ũkĩgeithia mũroreri wa Kameme TV? Mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Edward Wanjohi wa Maina, na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, na hĩndĩ ngwĩroragĩra igongona rĩu rĩgĩthiĩ na mbere nĩ ndona bũrũri wĩna thayũ mũingĩ mũno ta ũrĩa President Moi akoretwo arũmĩrĩire mĩaka yake more than that something, tondũ nĩ akoretwo aigĩte bũrũri na thayũ, na ũndũ ũcio nĩ wathiĩ na mbere na nĩ ndĩrona wĩ mwega mũno tondũ it's a great day to greet Kenyans. Na nĩ njona we no ũkorwo wĩkĩgĩra na mweke, ndigĩkĩũĩ kana nĩ ũragĩbanga ũndũ ta ũcio gũkorwo ũgĩthiĩ kũheana gĩtĩo gĩaku, tondũ wa Kenya nĩ anyiti ũgeni to atongoria tu. Thengio nĩ ngũthiĩ tondũ mũthuri ũrĩa mĩaka ĩrĩa athanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ithuothe mũnini na mũnene nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhe mĩaka ĩyo yake gĩtĩo, o ta ũrĩa president wa bũrũri auga nĩ erutĩire makĩria ma mĩaka yake yothe atungate bũrũri ũyũ wa Kenya. Na ũngĩrora nĩ ũhoro wa ma tondũ mwarimũ atungataga bũrũri wa Kenya tondũ ageragia gũthomithia mũrutwo, na ũcio nĩguo warĩ wĩra wake wa mbere. Rĩu gũka ningĩ gũkinya nginya ihinda-inĩ rĩrĩ tũtingiuga mĩaka 17 ĩno atararĩ wathani-inĩ atĩ ndararĩ wathani-inĩ. He had powers. Angĩaugire bũrũri ndũkũgĩa thayũ na wage gwĩka atĩa gũkorwo wĩna thayũ, tondũ mĩaka 24 mĩthingi ĩrĩa enjete na mĩri ĩrĩa enjete nĩ angĩanyaririe bũrũri ũyũ na twage thayũ ona tuoete wathani. So koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa thirikari ya Kenya gwĩtĩkĩra, na gũtirĩ bũrũri ingĩ mabũrũri ma Afrika mekaga gĩtĩo gĩkĩ tiga South Africa ndoneka. Aingĩ mũndũ watigirio nene wana ahurũka-rĩ nĩ ariganagĩra, ona aingĩ ũngĩũrio ta rĩu ũngĩũrio wa Congo ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩmwe na Moi wetagwo Mobutu Sese Seko, ona tũtiũ kũrĩa kwĩrira na tũtiũ ũrĩa gwathire, matiamũheire gĩtĩo kĩa bũrũri wao, marorire o maũru no matiarorire mawega marĩa Mobutu rĩngĩ ekĩte bũrũri ũrĩkũ. Ũngĩrora bũrũri neighbor wĩtagwo Uganda, we had Obote, Milton Obote, na Obote ona tũtiũ kũrĩa kwĩrira na tũtiũ ũrĩa gwathire. So no tuge atĩrĩrĩ, Kenya nĩ yageria mũno nĩ gũkorwo ĩkĩhe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wathanĩte ihinda iraihu o gĩtĩo gĩkuhanĩrĩirie na ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na Kenya, let me say, hatirĩ mũndũ ũngĩtuĩka ndarĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire atũtiga, tondũ ona the first vice president wa Kenya Mũthee Jaramogi nĩ ndonire gĩtĩo kĩarĩo kĩnene na agĩkwo ona ũmũthĩ no aririkanagwo. Koguo nĩ wega mũno kuoya that culture ya kũhe andũ aitũ gĩtĩo ta gĩkĩ Mũthee President Moi araheo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti wa family ĩika, nĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũkorwo tũkĩmũrĩka wathani wake na twanakorwo tũkĩigua andũ aingĩ magĩkiuga atĩ hĩndĩ ya wathani wake nĩ wakũranaga kũrĩ na president, no kwa ihinda rĩrĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ matukũ ma hau gabere hĩndĩ ya wathani wake ndũngĩaiguire na mũndũ ũrarũgama gũcokeria president, kana president nĩ arĩ nũmu mũno makĩria ũkĩringithanio na matukũ maya tũgĩkĩrĩ. Na ndĩrerwo tũkorwo tũgĩtambũrũka nginyagia mwena wa mbunge, na nigetha tũkorwo twĩkenyitia Mwaura wa Gunya tũtarĩrie maũndũ ũrĩa matariĩ mwena ũcio. Tuma nake hau gabere tũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩtariĩ mwena ũcio wa nja, na mbica ciũ ũragĩkĩona nĩ mbica cia thĩiniĩ, na ũcio nĩ mũmbunge wa kũrĩa ũguo mwena wa Westlands
Team Wanyonye ikiheana gitio giake kuri mutongoria uyu mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi. Reke tukorwo tugicoka mwena wa bunge nigetha Mwaura wa Gahunya gitutaririe maundu matiganite maria marathie na mbere kwiyumiria mwena ucio. Mwaura angikorwo nuragikijigwa mwaro ni waku tutaririe maundu uria matariĩ mwena ucio. Sawa. Okay. Ni tugukorwo tugicoka kuri mwandiki witu Mwaura wa Gahunya ni hindi aragithie na mbere kwihariria nigetha kurehere ndeto eno. Arugamite mwena wa nja haria igongona riri ragithie na mbere gutafanirio. Mwaura ni twagikunyitia, reke tukorwo tukiaraniria nawe nigetha tutaririe maundu uria matariĩ mwena ucio. Igongona riri kinyite ku kwa ihinda riri Mwaura? Thegio no ngari wa Kamau na mbere nene ni kwamba gugucunga muherane uguo mitambo ya kirehe thina kiragwo githondeketwo na moko madu na uguo ni gukiuga no ndeka ciothe ngirehe thina kana rimwe igitikire gukiruta wira ta uria gukiagiriire. Ngigucokia guku thini wa cikaro cia bunge ni ati muthenya wa umuthi ari igongona ria mbere ari muthenya wa mbere wa muingi na atongoria gukorwo makigĩa na mweke wa kuona mwĩrĩ wa mũtigaire President Daniel Moi. Na ikeno ni ati President Uhuru Kenyatta ni akirikitie gukorwo akiuma guku thini wa cikaro cia bunge na agĩkorwo agĩtiga ahingũra igongona rĩrĩ kũrĩ atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ. Koguo ũrakĩona mbere yaku nĩ maabitha ũgitĩri ũndũ ũmwe na atongoria ngathĩ itiganĩte. Ndĩrakĩona Minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya makĩrũgamĩte harĩa mũkĩra-inĩ wa cikaro ici cia mbunge, makĩrĩ na mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa Jeremiah Kioni, arĩa makĩkorwo makĩrĩkia kũingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na gũkĩgĩa na mweke wa kuona mwĩrĩ wa mũtigaire Daniel Moi. Magĩkorwo makiuma gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia nja nĩgetha gũkĩruta mweke ũcio kũrĩ Akenya na atongoria angĩ arĩa marakĩenda ona gũkĩgĩa na mweke wa kũingĩra makĩone mwĩrĩ ũcio onao nĩgetha makĩrute itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigaire President Daniel Moi. Igongona rĩrĩ toguo ũrakĩona nĩ atĩ maabitha ngathĩ itiganĩte cia thirikari guo ũrakĩona nĩ macibũ ũndũ ũmwe na county commissioner na regional commissioners nĩ hĩndĩ magĩkorwo makĩrĩkia kũhingũrĩrwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge nao makĩgĩa na mweke wa gũkorwo magĩthiĩ kuona mwĩrĩ ũcio na makorwo makĩruta itĩo cia mũthia kũrĩ mũtigaire Daniel Moi. Nĩ igongona rĩragĩthiĩ na mbere gwĩtabanio gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge gĩkũmenyithia atĩ mwĩrĩ ũcio wa mũtigaire Daniel Moi ũkĩigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mbunge ya kĩbũrũri kũrĩa mũingĩ ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na ũkĩgĩa na mweke wa kũingĩra ũgathiĩ ũgwĩbangĩtwo wega mũno na njĩra njega kũigĩtwo njĩra itiganĩte iria mũingĩ ũrakorwo ũkĩhũthĩra kũingĩra. Wakĩingĩra njĩra ĩrĩa ũrakĩhũthĩra kũingĩra ũgathiĩ ũkagĩa na mweke wa kuona mwĩrĩ ũcio na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ũkagĩa na mweke wa gũthiũrũrũka na njĩra ĩrĩa ĩkĩigĩtwo kando ya mũndũ wakĩgĩa na mweke wa kuona mwĩrĩ agĩkorwo akĩhũthĩra njĩra ĩyo nĩgetha ũkorwo akiuma cikaro-inĩ ici cia mbunge na nĩgetha ndagakorwo agĩthondeka kana akĩũmba jamu kana mũhatĩkano wa andũ arĩa magĩthiĩte na mbere gwĩkinyia na njĩra nene mũno gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Ndakĩno toguo ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia nĩ ihinda rĩa ma county commissioner, macibũ ũndũ ũmwe na regional commissioners arĩa maragĩthiĩ na mbere kũgĩa na mweke ũcio. Hau kabere nĩtuonire President Kenyatta agĩtongoria mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba kana family ya mũtigaire Daniel Moi magĩtongoretio nĩ ciana ciake igĩrĩ arĩcio Gideon Moi na ũrĩa no senator wa county ya Baringo ũndũ ũmwe na Raymond Moi ũrĩa no mũmbunge wa Rongai kũrĩa county-inĩ ya Naikuru. Nao magĩtongoria makĩnyitanĩra na President Kenyatta ũrĩa magĩthire gũkĩona mwĩrĩ ũcio makĩrĩ a mbere na thutha ũcio atongoria angĩ makĩgĩa na mweke wa kũingĩra kũrĩa maminista makiumire thutha President Kenyatta magĩkorwo nao makĩingĩra mathiĩ na mweke wa kuona mwĩrĩ ũcio. Magavana kuma kaunti ciothe 47 makĩrũmĩrĩra gũkorwo makĩingĩra kuona mwĩrĩ ũcio na thutha ũcio andĩki a karu thĩinĩ wa ministry itiganĩte ũndũ ũmwe na ma-CS ũndũ ũmwe na makamishna a kamĩtĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa ndagĩkorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati agĩkorwo agĩkinya gũkũ thĩinĩ wa cikaro ici. Toguo ũrakĩona hau mbere nĩ family ya mũtigaire Daniel Moi nao nĩ hĩndĩ magakorwo makiuma thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge. Ndĩrakĩkorwo ngĩona harĩa mbere ndĩrakĩona Gideon Moi ũrĩa nĩwe senator wa county ya Baringo nake nĩ hĩndĩ arakiuma marĩ na mũrũ wa nyina Raymond Moi mũmbunge wa kũrĩa Rongai thĩinĩ wa county ya Naikuru ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU nĩwe Nick Sarat. Nĩ
hindi magĩkorwo makiuma thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge thutha wa kũgĩa na mweke ona kũruta gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mũthuri ũrĩa maragĩtaga baba, ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩtungata na ũrĩa ũragĩtungataga ta president wa gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa agĩtungatire mĩaka 24 kuma mwaka-inĩ wa 1978 nginyagia mwaka wa 2002. Aya makitongoria family ya Mũtigaire Moi gũkorwo makiuma thĩinĩ wa cikaro ici. Hau kabere magĩkinya tũkĩonete makiuma family ya andũ aingĩ mũno makĩria arĩa hauma ambunge aya erĩ, ũndũ ũmwe na family cia atumia ao, ũndũ ũmwe na ciana ciao, rĩrĩa magĩkinyirie thĩinĩ wa cikaro ici magĩũkĩte na bathi ya rũhonge rũrĩa rwagĩtwo rwa NYS. Rĩu ndagĩka ĩno makiuma marĩ hamwe na gũkorwo makĩruta thutha wa gũkĩruta itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Mũtigaire Moi na ũrĩa marakĩũĩ ta baba wao. Ĩyo nĩ ngari ya family ya Mũtigaire Moi ĩgĩkorwo ĩkiuma thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge, na harĩa mbere nĩ ũragĩkorwo ũkĩona mũtungatĩri Yego ũrĩa wagĩtungatire na kwa ihinda iraihu mũno makĩria na Mũtigaire Moi arĩ ta mũthikabu wake thĩinĩ wa kanitha wa AIC, na ũrĩa President Moi agĩthomaga kwa ihinda iraihu mũno makĩria. Mũtungatĩri Yego hĩndĩ agĩkorwo nake akiuma kuona nĩ ũmwe wa atungatĩri arĩa maragĩtongoria igongona rĩa kugira ũhoro wa Mũtigaire President Moi, na ũrĩa no ũmwe wa atungatĩri arĩa magakorwo magĩtongoria igongona rĩrĩa rĩkahanĩka thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, arĩ igongona rĩa mitha ya mũthia ya Mũtigaire President Moi. Acio othe makĩruta itĩo ciao cia mũthia na gũkorwo makiuma thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge na gũkorwo magĩcokereria mĩhang'o yao ya gũkorwo magĩcakaya na family ya Mũtigaire President Moi. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge, agĩkomethia andũ no maragĩthiĩ na mbere gwĩkinyia na njĩra itiganĩte kũririkania nĩ atĩ mũingĩ wa bũrũri ũrĩgĩkorwo ũkĩheo mweke wa gũkorwo ũkĩona mwĩrĩ ũcio wa Mũtigaire Daniel Moi wona ciehanda thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ, na ũguo nĩ kuga no ndagĩka nini kana mathaa manini tũragĩtara mũingĩ ũkorwo ũkĩhingũrĩrwo mĩrango ĩno ya cikaro cia mbunge na gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gũkũ na gũkorwo makĩruta itĩo ciao cia mũthia. Gĩkũririkania nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania mũndũ gũkorwo agĩkinya na kuona mwĩrĩ ũcio wa Mũtigaire Daniel Moi o tigagia gĩbandĩ gĩa gũkũrithania kana gĩbandĩ gĩa nĩgetha mũndũ akĩhote gũkũrĩkana we nũ na nĩ wa bũrũri ũrĩkũ. Kĩu no kĩo ngwĩciria maabitha na atabania a igongona rĩrĩ megũkorwo magĩbatara mũndũ gũkorwo nakĩo rĩrĩa egũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa cikaro ici nĩgetha kũgĩa na mweke ũcio wa kũruta itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Mũtigaire Daniel Moi. Ndagĩka ĩno tũgũgĩkomethĩtie hau kabere atongoria nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere gũkĩona mwĩrĩ ũcio, akĩona namba nĩ yagĩthiĩ na mbere nyihanyihĩte na njĩra njega mũno makĩria, kuona mũtaratara ũyũ kana igongona rĩrĩ mũbango ũgĩbangĩtwo na njĩra njega mũno makĩria, kuona gũtirĩ na mũhatĩkano ũrakorwo ũkĩyumĩria. Andũ nĩ aingĩ mũno makĩria, atongoria nĩ aingĩ mũno makĩria, no na thengia ya ũguo igongona rĩrĩ rathiĩ na njĩra njega mũno makĩria, kuona hena njĩra ĩrĩa marakorwo magĩũka makĩingĩrĩra, na wona wakĩrĩkia kuona mwĩrĩ ũcio hena njĩra ũragĩkorwo ũkĩonio nĩgetha gũkorwo ũkiuma thĩinĩ wa cikaro ici hatarĩ gũkorwo ũkĩũmba mũhatĩkano o wothe wa andũ thĩinĩ wa cikaro ici. Nĩ igongona no ngari tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nacio kuma gũkũ cikaro cia mbunge, no ngari kũmenyithia tũgũthiĩ na mbere gũkorwo twambĩte hema itũ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ twĩkũmenyithia na njĩra njega ũrĩa marĩgĩkorwo makiumĩra na makĩhanĩka thĩinĩ wa cikaro ici. No kwa ndagĩka ĩno no ngari ndenda nyambe ngũcokerie Moro studio-inĩ nĩgetha ũtũterebe na njĩra njega mũno makĩria harĩ tabarĩra iria kana igongona rĩrĩ harĩa rĩgĩtigarĩrĩire no kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana no ngari. Thengio mũno makĩria hatarĩ kĩrĩnganja. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Mora wa Gunyagĩkĩrĩ kũrĩa ũguo mwena wa mbunge, na ngũkwĩrĩte mbunge nja noe mbunge thĩinĩ, na kuo kũrĩa ũguo nja wa cikaro cia mbunge mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri nake aikĩrĩ cemba ihinda rĩtarĩ haraya nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkĩnyitanĩra nake nĩgetha nake tũtarĩrie maũndũ ũrĩa magĩtariĩ, tũgĩkĩona Akenya makĩhuire nja wa cikaro cia mbunge magĩetereire hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ĩrĩ ĩkĩhingũrwo na makĩheo kanya gũkorwo magĩthiĩ kũheana itĩo ciao kũrĩ mũtongoria ũyũ maragĩtĩte na njĩra nene mũno makĩria. Mũtongoria wa tungata bũrũri kana wanatungata bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 24 na wĩkorwo agĩkĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta president ũrĩa ũgĩtongoretie bũrũri na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gwĩcoka mwena ũcio wa mbunge nĩgetha Kĩmani wa Ngũnjiri gĩtũtarĩrie Kenya matanya mao, mawoni mao na mĩario yao ĩgĩmaine na igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No reke twambe tũcoke gũkũ thĩinĩ wa studio citũ
Twikinyitanira na mugeni witu uria tukimenyithanitie nake hau gabere nigetha tugithie na mbere na wikimurika maundu matiganite mege maine ndete no ngwirire ati tugikorwo twikinyitanira na Kimani wa Ngunjiria kiaraniria na a Kenya aria magietereire na githethuko gukorwo magikiheo mweke wa gukorwo makiingira na wikiheana iteo ciao kuri mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi. Tugithie na mbere mundu gwitwo wa Njohi tuma ndeto-ini gie igongona riria muthenya wa umuthi no ikiuga ni igongona ria mwanya muno makiria igongona ritatabanagio mabũrũri-inĩ mangĩ oro uguo na muno makiria thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagati gĩtaro kĩa Afrika. Reke tukorwo tukimurika ũhoro wĩgie wathani wa mutigaire. Hihi niki uri muririkanaga nakio kana wakĩigua rĩtwa Daniel Toroitich Arap Moi niki gĩũkaga thĩinĩ wa meciria maku? Mũtu wa mbere ihinda rĩa Moi rĩarĩ iraihu mũno tondũ o mĩaka ĩyo yake 24 nĩ taguo ithuĩ rika ritũ na nĩrĩo rika rĩrĩa rĩragĩathana today tondũ nĩ rika rĩa President Uhuru kina Ruto nĩguo rĩakorirwo rĩahana ta rĩagimara na nĩguo rĩambagĩrĩria gwetha maũndũ. Otherwise mĩaka ĩyo 24 kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno ahete bũrũri ũyũ nĩ thayũ. Mohĩnju nĩ magĩaga makwaga mbeca na kĩ no thayũ ũngĩkorwo wĩ mũciĩ ona ũmũthĩ mũciĩ kwanyu kũngĩgĩa thayũ ona kũgĩa ng'aragu mũtingĩhota kũrũa kana mũtingĩhota kũnegenania. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Moi aria kana hĩndĩ ĩrĩa athana mĩaka ĩyo 24 nĩ athanire bũrũri wĩna thayũ mĩaka yothe 24. Gũtirĩ handũ tũngiuga atĩ thayũ wokire mũno kwaga no nĩ atũheire warning ĩrĩa ĩtariganagĩra ati hatujafika kuwa na hii mambo ya chama mingi. Nĩ augire ũguo na akiuga bũrũri no ũgĩe ngũĩ na akĩheana itũmi iria cingĩtũma bũrũri ũgĩe ngũĩ. Koguo warnings imwe arutaga nĩ ndĩciririkanaga civil life nĩ tondũ nĩ mũthuri wendete bũrũri wake na nĩ onaga bũrũri ũyũ ũngĩgĩa ngũĩ na nĩ agwetaga akauga kũngĩgĩa ngũĩ rĩ inyuĩ mũngĩthiĩ kũ na mangĩruta ngũĩ no more. So koguo nĩ akoragwo akĩona bũrũri ũngĩgĩa ngũĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũthama na more no we mũndũ wa kawaida rĩ ukiakisha moto utaenda wapi. Nĩ ikaraga akĩũragia andũ that question na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ araritaya kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno augire angĩkorwo ndanakũhĩtĩria ũnjohere na niĩ angĩkorwo wanahĩtĩria nĩ ndakuohera. That was a very big statement tondũ ĩyo nĩ ya kũheal mũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo nĩ mokĩte maga clash nake tondũ nĩ bũrũri warĩ mũnene nĩ bũrũri warĩ na andũ aingĩ na andũ aya othe marorete ithe ũmwe igũrũ wetagwo Moi. Na nĩ kwaragio maũndũ maingĩ no ũngĩrũthĩrĩria to the real sense rĩ bũrũri ũrĩa hĩndĩ ĩyo wahanaga na katiba ĩrĩa yarĩ kuo rĩ na ũrĩa structure cia wathani ciakoragwo ihana rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ona korwo no mũndũ ũngĩ wanengeretwo iũndũ icio itingĩagire tondũ ona rĩu twĩna katiba ĩratwĩtĩkĩria maũndũ maingĩ rĩ no tũracio. So koguo rĩ kũhana ta andũ marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ aiguĩkaga ta kwĩna president even today president nĩ symbol ya kũheo gĩtĩo nĩ bũrũri wothe tondũ nĩ tũranindi thayũ ũmũthĩ na rũciũ. Atĩ gũtirĩ ndagĩka kana ithaa tũtaranindi thayũ. Ũngĩaga kũhe tũingĩikũrũka thĩ mũno itũra rĩngĩaga kũhe cibũ gĩtĩo tondũ nĩ office of president itũra rĩu waganu wothe no wĩkĩkaga na waganu wa mĩthemba wothe no wĩkĩke. No ũngĩrũthĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa president aheo gĩtĩo bũrũri witũ nĩ ũgĩaga thayũ tondũ bũrũri witũ nĩguo nyina witũ. So koguo nĩ ingiuga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũmaga bũrũri ũgĩe thayũ nĩ gũkorwo president wa Kenya nĩ arĩ mũhe gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ atĩĩtwo nĩ andũ anini na agatĩĩo nĩ andũ anene agatĩĩo nĩ akũrũ na agatĩĩo nĩ everyone nake akenda category ciothe. Ũngĩrorire mbica iria ikuonanagio nĩ ũngĩonire mbica icio hatirĩ mbica nyingĩ percentage ĩrĩa nene yarĩ ya ciana na ciana icio ũmũthĩ rĩngĩ nĩ andũ agima
no ũngĩrũthĩrĩria kĩrĩa gĩatũmaga ende ciana mũno tondũ bũrũri ti witũ ithuĩ nĩ wa ciana iria irĩ thutha witũ tondũ ciana icio irĩ thutha witũ nĩcio igũtuĩka andũ agima rũciũ. Thank you muno makiria na mbica icio ũragĩkĩona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ ũguo mwena wa mbunge. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩkũrehera ndeto ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ndagĩka ĩtarĩ haraya tũragĩkĩona mĩhari mĩnene ya Kenya magĩbangĩte raini metereire gũkorwo makĩhingũrĩrwo mĩrango. Tũkorwo tũgĩgũcokia kũrĩ ũguo mwena wa mbunge nĩgetha Kimani Wangũnjiri akorwo akĩaranĩria na Akenya arĩa magĩkĩrĩ mwena ũcio nĩ gũkorwo ĩkĩmona nĩ makiri ma andũ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria. Reke ngorwo ngĩcoka kũrĩ we Bwana Wanjohi na no akorwo ĩkiuga atĩ no akorwo kĩheana ũtiganu thaa ici kũrĩ na president no nĩ wiguaga harĩ gatithio kariho ti ũrĩa maũndũ marĩ tene kana grip ya ũtongoria nĩ ta ĩregaregerete na ikaregeragĩrio nĩ Akenya guoka nĩ ũheani wa gĩtĩo kũrĩ president mũnini wake na atongoria arĩa magĩthurĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũkaga na let me say hĩndĩ ĩrĩa twagarũraga katiba witũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũkĩririkana tũtiagarũrĩte katiba twagarũraga katiba tũtena thayũ wa meciria tondũ we was not sober tondũ andũ aingĩ mendaga katiba ĩgarũrwo mathengia Moi. So koguo rĩ matiarorire bũrũri o maroraga wathani wa Moi na maiguaga ta manogete nĩ mĩaka 24. Matiiguaga ta manogete nĩ tondũ matirĩ na thayũ, maiguaga manogete nĩ tondũ nĩ mathĩtwo mĩaka 24 nĩ mũndũ ũmwe. So change ĩno ĩgĩũka kũgĩa rĩ o rĩu maiguaga tarĩ andũ anogu koguo na mũndũ ekĩraga close tondũ ngorwa civil societies iria ciatũtongoretie na nĩcio ciarĩ na ũgĩ wa katiba rĩ nĩ ũkuona oro nacio ũrĩa ciahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ ũmũthĩ itirĩ kuo tondũ nĩ ciariganĩirwo gwĩkĩra ũrĩa marĩkaga atĩa. Reke tuge ona tiga kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũteithia mũno nĩ media. Media nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia tondũ nĩ yaheirwo rumu njega ya kũhota gũtandaũra maũndũ mothe. No kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno gĩokire nĩ gũkorwo ta twagucia mahinya mamwe ma president twamarehe thĩ ũhoro ũcio ũkĩhana president taiganana na mũndũ wothe koguo powers ciake rĩ ikĩhana ta ciamuramurwo no korwo president nĩ acokerio gĩtĩo na ndakoe mahinya mamwe harĩ mahinya makĩrũkaga magathi magakĩrũka hanini ti Moi wa makĩrũkĩtie nĩ katiba yakĩrũkĩtie tondũ katiba nĩyo yamuhete hinya wa gũtwara mũndũ detention without trial. No rĩrĩa mahinya mata macio mathengio rĩ ti kuga president no arumwo nĩ mũndũ wothe ti kuga president no arĩrio ũru nĩ mwana ũkũhĩtũkaga barabara na arĩa manageria nginya ma president manahau kabere nĩ moĩ ũrĩa kwanoka. Koguo kĩrĩa ingiuga mũno wathani wa Moi andũ nĩ mamwĩtigĩrĩte even sometimes andũ a thirikari matiarĩkagia rĩtwa Moi maugaga MO1 arendwo nĩ MO1 rĩu nĩ gũtigwo kĩihũrĩria tondũ that fear yarĩ nene mũno tondũ ndũĩ ũkwĩrwo waria na njĩra ĩrĩkũ. Koguo ona atongoria o ene rĩ nĩ kũmwĩtigĩra kũrĩ makĩĩtaga kĩguoya kĩnene tondũ president ũrĩa wonekaga agĩtigĩrwo mũno oka harĩ mũndũ rĩ arathiĩ nginya ningĩ kwĩ mwana athiĩ harĩ andũ rĩ nĩ agũrire nginya mbembe nĩ agũrire mboga barabara-inĩ ũkona a different person na ũgacoka ũkarũthĩrĩria atĩrĩ mũndũ nĩ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai nĩ arĩ mũndũ na nĩ arĩ Ngai thĩinĩ wake. Koguo nĩ wonaga mũndũ angĩkorwo nĩ mwĩtigĩri Ngai maũndũ mamwe arerwo rĩ anga matirahutania nake. Reke nyambe ngũtithia oro hanini twambe tũcoke kũrĩ ũguo mwena wa mbunge ngaikiona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩndĩ arakĩehera thĩinĩ wa cikaro cia mbunge ikĩheana gĩtĩo gĩake. Nĩtwamuona agĩkiuma kũrĩ ũguo mbunge akiumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na speaker wa mbunge ya Senate Kenneth Lusaka o ũndũ ũmwe na senators matiganĩte. Mũtongoria wa rigi thĩinĩ wa mbunge ya Senate Kipchumba Murkomen nowe senator wa kũrĩ kaunti-inĩ Elgeyo Marakwet na nĩ hĩndĩ ngari yake ĩkĩrĩkia gũkĩehera thĩinĩ wa cikaro cia mbunge gũkĩonania atĩ atongoria aingĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩheana itĩo ciao
Twakorwo twikiona ma senators ũndũmwe na ambunge magĩkĩehera thĩinĩ wa cikaro cia bunge na ũguo Kenya nĩ makorwo magĩkĩheo mweke ndagĩka yothe kwambĩrĩria thaa ici nĩgetha no magĩkĩingĩre makĩheane gĩtĩo kĩao. Ngari icio ũrakĩona cigĩkĩrĩkia kwehera nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩrĩkia mĩhang'o kũrĩa ũguo cikaro-inĩ cia bunge na ikĩrĩkia gwĩkorwo agĩthenga. Tũkorwo tũgĩcoka kũu oro rĩngĩ ũguo mũroreri wa Kameme TV thiĩ na mbere na wĩikara horo haha tũkwĩrire twĩhotorete na njĩra njega mũno makĩria gwĩtigĩra atĩ nĩ wakĩamũkĩra ndeto ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ĩgwete o tũgĩthiaga na mbere kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩkĩambĩte kambĩ kũndũ gũtiganĩte. Kimani wa Ngũnjiri agĩkĩrĩ nja wa cikaro cia bunge nake Mwaura wa Gunya agĩkĩrĩ thĩinĩ tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake na tũtarĩria maũndũ matiganĩte ndagĩka yothe kwambĩrĩria thaa ici. Kimani wa Ngũnjiri ngagĩkĩona agĩthiĩ na mbere gũgĩthagathaga nĩ ũkorwo akĩaranĩria na Akenya arĩa magĩkĩrĩ mwena ũcio na nĩ Akenya aingĩ mũno makĩria wa njohi nĩ ũragĩkĩmona nĩ Akenya aingĩ mũno makĩria na ngwĩciria mũndũ mũthure ndangĩũka kuonwo nĩ andũ aya othe. Nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ũrona andũ acio maumĩrĩte nĩ tũronania Kenya itũ nĩkĩ. Ona gũtuĩka andũ no makorwo na matanya matiganĩte magĩkiuga niĩ ndiamuonire arĩ muoyo ndamuonagĩra TV-inĩ thaa ici ndĩmũhe kanya gũthiĩ gũkorwo ngĩkĩmuona na ndĩkĩmuone nĩwe ũyũ ona okorwo ndagĩkĩrĩ muoyo tũtirekĩmenya matanya ma Kenya nĩ marĩkũ ndĩkĩũĩ kana nĩ wendo kana no ũrĩa mũndũ agĩkigucagio nĩ kĩũndũ agĩkiuga ndiamuonire muoyo ndamuonagĩra TV-inĩ kana agĩtũgeithia ngari-inĩ igũrũ reke thiĩ ndĩmuone na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo andũ no mathiĩ na matanya maingĩ no ũndũ ũrĩa wa bata mũno andũ kumĩra ũguo rĩ nĩ maronania bata wa bũrũri wao na gũtĩa athamaki ao tondũ andũ acio ũguo maumĩrĩte nĩ magĩthire kũruta mawĩra mao no mauga aca nĩ mũtongoria ũmwe witũ wa bũrũri ũhurũkĩte nĩkĩ andũ maumĩrĩte kwa ũingĩ ũguo ũngĩrũthĩrĩria andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtarĩtio mũtu gwake no nĩ maumĩrĩte na matigĩrĩre nĩ mahe mũtongoria ũcio gĩtĩo. Ũguo tũtingiuga nĩ kũgucĩrĩrio no tũkiuge no wendo wa kũrĩ mũtongoria ũyũ ũrĩa wĩtongoririe kwa ihinda iraya mũno makĩria na agĩkĩrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkorwo tũgĩcoka kũrĩ Bwana wa Njohi tũgĩthiĩ na mbere gũthathaũra ndeto ĩno. Ngona Kimani wa Ngũnjiri agĩkĩrĩ cemba mũroreri wa Kameme TV reke ngũtambũrũkie nginyagia nja wa cikaro cia bunge nĩgetha agĩtũtarĩrie na kuo maũndũ ũrĩa magĩtariĩ ũgĩthiaga na mbere wĩkĩonera mbica ici cia thĩinĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bunge andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere gũkĩheana itĩo ciao. Kimani wa Ngũnjiri angĩkorwo ũragĩkĩnjigua maũndũ matariĩ atĩa nja wa cikaro cia bunge hau gabere tũgĩkiuma nawe ũgĩtũtarĩria ndeto ĩgiĩ igongona rĩa mathiko ma gĩbũrũri rĩrĩa rĩnakorwo rĩkĩheo atongoria matiganĩte na no rĩo rĩgũkorwo rĩkĩheo mũtongoria ũyũ mũtigaire Daniel Moi nĩ marĩkũ ũgĩtũtarĩria kuma nja na Kenya meyumĩrĩtie na njĩra ĩrĩkũ mwena ũcio? Nĩ ngatho mũno Nũngari wa Kamau na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ wa nja ya cikaro cia bunge na haha tũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera nĩ atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩ haha nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ a Kenya arĩa meyumĩrĩtie na arĩa meharĩirie na njĩra nene mũno arĩa marenda gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cikaro cia bunge kũrĩa nĩkuo mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya mũtigaire Daniel Toroitich Arap Moi ũkomete na aya othe nĩ arĩa marenda kũingĩra kũu thĩinĩ nĩguo makorwo makĩmuona na koguo kwĩna mĩbango ĩrĩa yarĩtwo tondũ haha tũrũgamĩte mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ itĩna rĩnini tu kuma rĩingĩrĩro-inĩ rĩa cikaro cia bunge na koguo hakĩrĩ na nabathi ĩrĩa ĩgĩtigĩtwo nĩguo andũ magakĩhota gũkorwo magĩbanga na ũngĩona ũguo nĩ ũrona marĩte raini ta ithatũ ũguo kana inya cia kũhũthia mĩthiĩre ya kũingĩra thĩinĩ wa cikaro cia bunge. Ririkana kũrĩa thĩinĩ kwĩna mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa yambĩtwo ya ũrĩa a Kenya mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩthiĩ kũingĩra. No ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ kũrĩ ona mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrwo kwa mũhiano kũrĩ haha tũrũgamĩte andũ mararekererio gĩkundi-inĩ kĩa andũ ta 50 ũguo na nginya 70 makamba magathiĩ makaingĩra makona
na o gikundi ta kiu ningi gikarekererio na ni marakirwo ati gutire kuingira na kindu gitagwo bag na gutire kuingira na irio oko ni ta horo wigie soda mai gutire kuingira na indo icio koguo mundu arathie arugamite na mundu uria wakorwo wina indo icio ni arakigirirerio gukorwo akiingira na ni ndirona ona maabitha a ugitiri ona no makihandite wega niguo gutigirira ati Akenya ni makorwo makiingira ku na njira iria yagirire ni ukumenya ati rimwe hihi Akenya ni magikoragwo mena kwenda kuruhania na maundu magi bururi na ni kwenda twaranirie na amwe a Kenya aria hihi magikinyitie mwena uyu labda tunaweza zungumza na baadhi ya wananchi hapa ili watuelezee kwamba ni kitu kipi ambacho unaweza kumbuka kuhusu rais mstaafu ambaye ameaga na ambaye unajitayarisha kwenda kumuona? Na kumbuka yeye kwa ile maziwa alitoa ya Nyayo wakati nilikuwa shule. Hiyo ndio najivunia kwake. Na uongozi wake pia ambaye ilileta manufaa mingi mashule kwa wingi. Basi na hii nini alijaribu kupigana na ufisadi kidogo. Labda kuhusiana na masaa ambayo ulitoka nyumbani ili uweze kufika hapa mapema hii. Nilitoka saa 2 kwa nyumba ndio nikafika hapa. Sasa natarajia kufika kule ni muangalia. Tunashukuru sana. Nogari ungejetekeria nigukorwo ngiingira oguko gatagataine kado niguo tukorwo tugethie tukiranageria na hari na umwe wi haha ndona ni haririe muno. Jina lako labda na umetoka pande gani ya Nairobi ama nchi ya Kenya na unamkumbuka kwa jinsi gani rais mstaafu? Mimi naitwa Pascal kutoka Kakamega lakini naishi Nairobi. Mimi kusema ukweli naweza sema naweza kumfariji, rest in peace, amekuwa president wetu na akaenda retire. Kusema ukweli nimesikia watu wanasema maziwa, maziwa ya Nyayo, hata mimi nilikunywa maziwa ya Nyayo. Lakini sasa hiyo maziwa hawakuweka watu vizuri, watu wajue hiyo maziwa ilikuwa inaingia kwa njia gani. Hiyo maziwa ilikuwa ni ushuru tulikuwa tunakatwa ndo maziwa ikakuja. Lakini sasa tuangalie hiyo, tunaangalia the dictatorship ya huyo mzee. In some ways I'll not be punished to say that the mzee was totally what can you say? Labda leo tuangazie yale ambayo ni mazuri yake aliyotenda. Mimi Kiingereza sema rest in peace mzee, ile kazi mzuri ulifanya pongezi, ile mbaya pia unajua ulifanya sawa. Ni sawa, tunashukuru sana na koro muhori wako wa bica no ahote gukuonia mwena uria kwina gikundi riu kahinda-ini gaka kirarekererio ni urakiona uria maragithie na raini mathie maingirite nginya bunge-ini ya bururi kuria megwikorwo makiona president muhuruku Daniel Toroitich Arap Moi na uguo niguo maundu maragikorwo magithie na mbere guku mundu gwitwo Nogari. Jetekeria o ringi ngorwo ngethana na Mukenya ungi hihi ahota gukorwo agitutariria labda Mkenya mwenzangu, ni yapi ambayo unaweza kumkumbuka kuhusu rais mstaafu ambaye ameaga? Rais Moi nimekuja kukumbuka wakati tulikuwa primary school, wakati alikuwa primary school maziwa alikuwa aleta maziwa ya Nyayo na 844 ndio nakumbuka nayo rais Moi. Na asante sana. Ni kuronekana ati aingi a Kenya marakiririkana horo wigie iria ndikiwikana Nogari weno ahotete gukorwo wina kanya ga kunywa iria riu na no marakiririkana horo wigie githomo. Mkenya mwenzangu, una yapi ya kumkumbuka rais mstaafu? Horo wa kuririkana president nitonyuite iria muno kioguo no nginya tumuhe gitio kia mwisho. Thank you. Okumeta muci thaa cigana? Ngumite muci o thaa kindu thaa igiri uguo. Oyo muikari wa Nairobi? Ndi muikari wa guku Nairobi. Na thengia ya githomo kana thengia wa iria na maundu ma githomo ni undu ungi uriku hihi ungiririkana no tongoria wa Mugathe Moi? Undu uria ingimuririkana no ndimuririkane ati niendete andu othe na ni arugamaga na kihoto kia mundu othe ndapendereaga. Ni sawa sana, ni ngatho muno no akiiguira Nogari andu no mararirikana na kiuria kiu hihi no tugugibatara nawe ugicokie. Ndirageria gwethana na umwe wa atumia hihi niguo
gukorwo tukika kindu gitagwo kuiganania agenda ni ukumenya gatiba ya bururi no ikiheanite riathani riu no ona tugithia na mbere na gwetha labda wakenya wenzangu maoni Mkenya mwenzangu kuna yapi ya kumkumbuka rais mstaafu? Kuna yapi ya kumkumbuka rais mstaafu? Nakumbuka yeye kabisa. Wakati kwa shule nilikuwa nakunywa maziwa yake. Kwa shule pencil pamoja na vitabu alikuwa anapatia free. Okay. Asante sana. Tunashukuru sana. Kahinda-inĩ gaka nũngari ũngĩrora harĩa ndũgamĩte nĩ ũkuona nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩyumĩrĩtie kĩa Akenya nĩguo makorwo makiheana itĩo cia mũthia kũrĩ president mũhurũku Daniel Toroitich arap Moi ũrĩa kahinda-inĩ gaka mwĩrĩ wake ũkomete thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩingĩraga gũkũ tũkĩhunguraga tũkĩiguaga maoni ma Akenya labda uhoro wakwa terere. Sasa unajua mimi nilikuwa class 3 bado nikiwa monta nikikao maziwa nilikuwa nakunywanga maziwa ngapi? Maziwa 2. Kwanza hii television gani? Kameme TV. Kameme. Oh, najua. Nilikuwa nakawa maziwa bana nikikunywa na watu bana class 3 hapo. Okay. Lakini sasa mzaa yuko maziwa ilipotea ule wakati. Ambia Uhuru pia alete maziwa. Tunashukuru sana. Nafikiri ujumbe umefika. Mwenzangu una yapi ya kusema? Sina la kusema. Hauna la kusema? Mimi hata sikuona akiwa rais, nimesaliwa jana. Nikuja tu kumpe mzee heshima zake za mwisho. Kumpe heshima za mwisho. Tunashukuru sana. Nũngari wa Kamau nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩa Akenya na aingĩ ao no marakĩenda gũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ mũgathe Daniel Toroitich arap Moi ũrĩa warĩkirie kũhurũka mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ na labda kuhusiana na siasa za mzee Moi unaweza kumbuka nini? Ninaona wewe ni kijana mchanga. Manze mimi Moi hata sikumkuta lakini nataka tu kumuona hivyo naona. Ya tukae hiyo tu. Hakuna chochote ambacho ulichosikia kumhusu? Nilisikia tu yani alikuwa mseani wa kujiheshimu tu sana unaona. Ya tukae hiyo tu. Okay. Tunashukuru sana. Gwiciria no ngari ndiragerio gwetha njira ya kuingira gatagata-inĩ ka mũingĩ gũkũ nĩguo hihi ndaigua nĩ ũrenda kwaria twĩre ũngĩririkana mũgathe Moi na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩmũririkana nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo mwega ihinda-inĩ rĩrĩa arĩ kuo. Tũmũririkana twĩ cukuru nĩ ũndũ wa karia karĩa agĩtũheaga. Tũkamũririkana nĩ okaga nginya macukuru, nĩ endete ciana mũno. Mũndũ wendete ciana mũno nĩkĩo ndĩrenda kũmuona. Na hihi ũhoro wĩgiĩ ũteti wake nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana? Ũteti wake warĩ mũkari tondũ ndarĩ mũceco. Endaga gũtwarana na ũndũ na mahinda ũrĩa ũhana. Nĩkĩo andũ mamwendete. Nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno nũngari kahinda-inĩ gaka nĩ ũrakĩona kĩrĩndĩ ũrĩa nĩ kĩanjĩrĩirie kũhihinyana na ũyũ nĩguo mũtaratara ũrĩa ũkũgeragia gwethwo andũ makĩrwo makorwo magĩbanga raini no tũrakĩhoka atĩ maũndũ no magũkorwo magĩthiĩrĩra oro wega na andũ othe kana Akenya othe makorwo makiona mwĩrĩ wa president Daniel Toroitich arap Moi. Ũngĩrora mũhũri wakwa wa mbica no ahote gũkuonia atĩ raini ĩyo ĩthiĩte nginya oro kũrĩa ĩgakuhĩrĩria gũkinya nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩkĩũĩkaine mũno ta Kencom na nĩtagũkĩonania atĩ Akenya nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo nũngari hihi no ngwete nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mũingĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ kwĩrorera mwĩrĩ wa president Daniel Toroitich arap Moi nĩ gũkorwo atĩ mathiko make nĩ manĩrĩirwo gũkorwo me mathiko ma gĩbũrũri na mathiko ma gĩbũrũri mananĩrĩrwo nĩ president ũrĩa wĩho kũringana na watho ũrĩa ũkĩigĩtwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ta kuga atĩ rĩu Akenya nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩheo mweke nĩ ũkũririkana atĩ mathiko ma ũrĩa warĩ president wa mbere wa bũrũri wa Kenya Akenya nĩ maheirwo ihinda rĩa thikũ 10 gũkorwo makĩona mwĩrĩ wake gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge kũrĩa waigĩtwo na ningĩ no gwakorirwo na ihinda rĩa mweri ũmwe wa gũkorwo Kenya bũrũri wa Kenya ũgĩcakaya ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na gĩkuũ gĩake na rĩu gĩkĩ nĩkĩo kana rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa kerĩ rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo rĩrĩ mathiko ma gĩbũrũri na nĩtakuga atĩ kumania mũthenya ũrĩa president Daniel Toroitich arap Moi akuire
nginyagia muthenya wa gatatu kiumia giki riria agakorwo akihurukio bururi wa Kenya uguthie na mbere na gukorwo ugicakaya na njira itiganite ni tuonete gukianirirwo ati no nginyagia oko ni ta bendera cigacurio nuthu muringoti akorwo ni to horo wigie mathiko maragikorwo magibangwo ni kamiti iria iratongorio na njira nene muno ni maabitha a kibiraro na ningi tugakiona ati bururi wa Kenya nginya ni ukihetwo muthenya wa gugakorwo ukiririkana President Daniel Toroitich arap Moi muthe wa keri kiumia-ini giki na ni gwakona igongona rinene muno kuria mwena wa Nyayo na ningi no gugagikorwo ati ningi no gugikorwo kumania muthenya wa mothe muingi ni uhinguriirwo cikaro cia bunge o nginyagia muthenya wa Jumatatu icio ni thiku ithatu iria a Kenya magukorwo mundu urakienda gukiona mwiri wa President Daniel Toroitich arap Moi ni gugikorwo na kanya kau gagikorwo akimuona na ni twakiona a Kenya aingi makiyumiritie a Kenya meyumiritie nginya ciana ndirakiona na hihi labda tuzungumze nawe kuna yapi ambayo unaweza kumbuka rais mstaafu ambaye ameaga? Ucio nera hakira mo ne kwaria na ndiramenya niki na ni tukwenda gukiiganania horo wigi atumia na arume ona muingi-ini na hihi ungihota kuririkana mutongoria wa bururi muhurũku na njira iriku? Mutongoria ucio ndo muririkane na maundu maingi maria ekire mega. Yambire kureheria ni twanyuire iria ria Nyayo na bururi ni wanyitanire wega utari na maundu maingi na gutiari na maundu maingi ta ma Al-Shabab na ke na gutire kogia ng'aragu hindi ya Moi. Tari mahinda ma kwina thina muingi muno andu matire mawira matire na mbeca ciana inde iraremwo ni gutwarwo thukuru na hindi ya Moi gutire mundu agire guthoma ni undu wa kwaga mbia. Koguo no njuge Moi ahuruke wega na mwathani amwamukire wega kuari na no turi muririkanaga. Nĩ ngatho mũno ũcio nĩ ũmwe wa a Kenya na nĩ ngũkorwo ngiumĩra mwena ũyũ guo nĩguo hihi ngorwo ngĩkuonia ona mbica ya ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie na njĩra njega. Ĩno nĩ barabara ya City Hall gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩa ĩthiĩte ĩkanyitana na barabara ya Parliament Road gatĩna kanini kumoro harĩa ũguo na nĩho andũ maragĩkorwo makĩara raini. Ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ ona nĩ gwĩkĩrĩtwo mĩhĩngere ya ngari ya borithi ya kuonania ati barabara ĩno kwa ihinda rĩrĩ ndĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka nĩguo kũhe kanya mũingĩ gũkorwo ũkĩyumĩria na bathi ya gũkorwo magĩbanga nĩguo makorwo magĩthiĩ kuona mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi. Ririkana atĩ mathaa kana ithaa tarĩ moguo rĩkorirwo rĩgĩthira President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ekinyirie o thĩinĩ wa cikaro icio cia bunge hamwe na atongoria angĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thirikari ya bũrũri wa Kenya, atongoria a kĩũteti, atongoria a thirikari, atongoria a kĩndini nĩ makorirwo magĩkinyia thĩinĩ wa cikaro cia bunge na makorwo makĩheana itĩo ciao kũrĩ President mũhurũku Daniel Toroitich arap Moi na rĩu nĩ itĩna rĩa a Kenya arĩa rĩu megũgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria ona njĩra nene o ta ũrĩa ũrakĩona Nũngari njokie mwena waku. Thengiũ mũno makĩria Kimani wa Ngũnjĩrĩ kuma kũrĩa ũguo mwena wa mbunge. Nyambe ngũthereria atĩ iria rĩa Nyayo nĩ ndanyuire. Tũtikae gũcinanĩra mbica ha tondũ ndĩrakĩona wakĩnyita mbica wakĩgwatia. Iria rĩa Nyayo nĩ ndanyuire. Reke ngũthereria hau Kimani wa Ngũnjĩrĩ no akĩririkana twakĩnyuaga nawe. Ndakĩmenya nĩkĩ ũrakĩriganĩrwo no nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa mbunge. Riboti nginyanĩru mũno makĩria na Kenya no maragĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria kwa wĩingĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi kũrĩ ũndũ ndakorwo ngĩrora, ndiũĩ kana nĩ wakorwo ũkĩyonera mbica icio twareherwo kuma kũrĩ ũguo mwana wa mbunge. Wa mbere mbeũ njĩthĩ nĩo meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria, arĩa tarĩngĩ matagĩkorereire wathani wa mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi. Ti andũ aingĩ ania twakorwo tũkĩona arĩa makĩrĩ matukũ-inĩ macio ma tene. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Andũ arĩa aingĩ mũno nĩ anake ethĩ nĩ maumĩrĩte kwa ũingĩ mũno. Ona kĩũria nĩ Kimani wa Ngũnjĩrĩ nĩ ararigwo nĩ kĩa gũcokia tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ akorire Moi akiuma arĩ na mĩaka 10 mĩaka 7 ũmũthĩ nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ arĩ na mĩaka 15 ndangĩamenyire ũrĩa thirikari ĩrathana wega na at least ũmũthĩ nĩ mũndũ werekerete mĩaka 40. Koguo nĩ mũndũ wĩna history ndaya ĩtigĩte generation ĩmwe thutha na generation ĩyo ona ndiũĩ na nĩ tayo rĩu nyingĩ thĩinĩ wa Kenya. Generation ĩrĩa ĩtoĩ Moi
na maundu make ona iria riu rirerwo mundu utari oi so kogwo hena generation ta ithatu guo iria cioi Moi makeria he generation ya korereire iria he generation itakorereire iria na maundu maingi so kogwo gwenda kumin andu acio aingi ao mena gitumi kinene muno gia guthi kuona Moi na nikio orio uraigwa mundu ona araria hiasi ndararia uria oi wa Moi no igwa ta mundu umwe ndaramenya ni mwanake munini arauga ari dictator no ndaramenya what does it mean na ndaramenya wathani ucio ndashamite wathani ucio ngimurora akorwa ari na miaka mingi na miaka 12 kogwo ni kuonania atiriri ni mundu utarahota kumenya no ni aiguite kana ni athikiriirie akaigua na naku na ndoto cia kuigua itihana cia kuona so kogwo Kenya itu ina maundu maingi muno matiganu to ni ona nginya atumia honeka mutumia umwe ko rucio tureciria atumia ni makaumira ni getha bururi ukionekane ona go ni uragitea ki ni uragitea mutongoria atumia itu ni maratea mutongoria wa bururi otherwise muthuri uhurukite Daniel Toroitich Arap Moi miakere yothe athanite ni kuri andu mangihota kuruta record na niho njugire atiriri muthuri no warutire na ndie ndiraigwa mundu uragweta uguo niwe wari wa mbere kuruta nyamu ciitagwo njua kari seeds ona youth ni rutire wira kundu kuhiu muno haria Kamukunji na kuria Kaburi niwe wakire seed icio na akaga ile cia guteithia mbeu njithi akiuga kumanagia na ni tukugia na nyamu ciake cia kwihumbira riua na nicio cietirwo njua kari andu mathenge njua kari mathie thiini wa seeds na igithie all over thiini wa bururi wothe to ni sector ingiteithia andu aminite wega muno no uko mundu re wa muikarite haria mbere kana ehokeire wira ucio ri ndamikire uria president we mwene agiendire njua kari seeds ikoro ihana tondu nionekaga ta arenda ikoire small industries small scale industries na kuma hauri hari undu ngwa hanikire amberie njua kari seeds na hau no ndoraga ngona ari na kioneki kiari kinene muno tondu kumanagia na hau Kariobangi light industries na cio ikianjiriria umuthi njua kari ya light industries thiini wa Kariobangi ni hakwe mathondeke ona mathondeke wa Kariuki ukore no mathondeketwo ni tondu gutiri kindu gitathondekagirwo thiini wa light industries cito thiini wa Kariobangi South na kundu kuu ungirothiriria umuthi no kume iganda imwe nene muno kungithio ni mundu wina mind ya gwiciria iganda ici ciokire thiini wa light industry ri cingiaramio atia kogwo ungirothiriria maundu macio amarehaga ma light industries na akirehe nginya cukuru nene muno Kariobangi South na ungirothiriria undu ucio ni ukona ni mundu ari na bata na bururi wake hindio mundu cia kwaragia he kaundu kamwe ndaririkana Moi ekire na kari kaundu kari ka mwanya muno he mundu mwahinyiririo muno na ari muini thiini wa Kenya ari murata wako mundu ucio mugunda wao ni kwendio endagio ni auction etagwo Kimani Ngari mugunda wao ni kwendio endagio kuria Mukarara hindi ria akihoya rwimbo ahoya rwimbo ri athire arikia kuina akio ni akwenda na akiambiria kwa address Moi na mugunda akiusave there and there negeririe gukirio muno nginya ni PC to ni Moi case na andu aria nene othe mari au ni Moi case tiga Moi ndoike case ino kogwo ri ore mwene ri address ri bururi akiuga na andu amwe ni maratuhinyiriria muno guku twikitwo Kimani mundu gwitwo Ngari mugunda wao ugicoka from there na akiuga gutoka leo nataka kusikia hiyo iwe ikija kwangu na ari mundu very common waturagira rifarori kogwo ngwendaga kuminia atiriri korwo ni akoragwo akimenya ringi maundu uria marathie ri rimwe na rimwe tito umuthi president witu no mukinyira mutandao no kinyiro ni horo na mutandao no hindi agutiare mutandao ona andu mera naga njeterera na haria haho TC urugame hau na ndukaume hau waigwo ni ngari ikare
koguo ogigeria kuma hau nĩ muorano na hatiarĩ ũndũ ũngĩ koguo nake president ndangĩkorwo gũthiĩ kũmuona physically ndangĩthiĩ mũtandao-inĩ one nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo wahu amumenye koguo rĩ nĩ kwarĩ kũritũ mũno mĩethanĩre-inĩ tondũ thimũ ciarĩ o booth iria cia kawaida na kũrĩ andũ matoĩ ũguo thĩinĩ wa generation icio ũrona harĩa kwĩ generation ĩtoĩ atĩ gũtiarĩ thimũ ona ithuĩ nĩ twariganĩirwo ona ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ twariganĩirwo atĩ gũtiarĩ thimũ ona kũrĩ andũ mariganĩirwo gũtirarĩ na M-Pesa na nĩ ciũkĩte maũndũ macio tũhũthĩirio within those 17 years maũndũ macio mokĩte mahũthĩte nĩ mahũthĩtie nginya wathanĩre wa thirikari tondũ akorwo nĩ ta kũrĩha indo cia thirikari tũrĩhaga rĩu na thimũ gũtirĩ kĩndũ gĩa thirikari ũthiaga ũkarĩha cash no hĩndĩ ĩrĩa rĩ nĩ wandĩke nĩ ũthi wandĩkĩrwo rithiti ĩhũrwo stamp weterere mũndũ ũrĩa woyaga mbeca ndarĩ kuo gũka thaa 8 maũndũ marĩ maritũ mũno tondũ mothe makagwo nĩ mũndũ ũmwe na ũngĩathikĩrĩria mũthuri ũcio kwaragia hĩndĩ mbere handũ akwaragia ũhoro ũrĩa mahandaga mĩtĩ na ũrĩa marutĩte wĩra na Moi ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũranindĩka kana ũndũ ũngĩrũthĩria system ya kũhanda mĩtĩ kana ya gũkĩria mũtitũ ndĩngĩgera njĩra yake ĩgakinyanĩra tondũ bũrũri nĩ ũrenda mĩtĩ mĩingĩ mũno na nĩ ũrenda ũkinyanĩria wa naihenya wa mĩtĩ so kwenda kũmin nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora generation citũ nĩ hatũrorete nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora tarĩu ũmũthĩ rĩ nĩ trade ĩrĩkũ nene mũno yothe nĩ ya online nĩ ikinyĩte gakorwo ĩrĩ nene mũno no ya hĩndĩ ya Moi it is one by one koguo ona media ndĩngĩatũmĩirwo mohoro ona hĩndĩ ya Kenyatta tũtingĩonio mohoro nĩ mathire muoye tũkamona after week tondũ nĩ ũrĩa kũrahanaga no rĩu ũmũthĩ tũrona one on one so koguo maũndũ maingĩ mũno rĩ marĩa marathiĩ na mbere rĩ nĩ marathiĩ nĩ tondũ wa ũkũru wa bũrũri na ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte na mbere ũngĩrora mũthigari wandĩkĩtwo they can be a witness ũngĩrora mũthigari wandĩkĩtwo hĩndĩ ya Moi ũngĩmũria gũkwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahinyĩrĩirio mũno salary tondũ nĩ maheagwo kamũcara kanini na nĩ ma hĩndĩ ĩyo mbeca icio nĩ ciiganĩte ihinda rĩrĩkũ nĩ ciiganĩte ihinda rĩu tondũ mũndũ aheagwo rĩngĩ mũcara wa 3,000 na 4,000 cibungu ciaheagwo kĩndũ ta 5,000 4,000 marongereirwo nĩ Kibaki oka President Kibaki nĩ ũrambatirie salaries irathiĩ level mbeca iragweteka no hĩndĩ ya President Moi mbeca nĩ cionekaga ta andũ maraheo tũbeca tũnini mũno tondũ mũthenya mũgima kambuni twathũkũmaga industry area nĩ yatũheaga ciringi 46-40 mũthenya mũgima ciringi 40 ti 50 nĩ ciringi 40 na 6 na mang'otore mana ũrĩa wagayania mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ nĩ ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ ona ndanengerwo nacio nyũmba nyũmba ndũngĩarĩhire no ya cia kanjũ nĩ twarĩhaga nyũmba cia kanjũ cia maringo rĩ ciarĩhagwo ciringi 60 that time so koguo rĩ na ciambata ngiri tũkĩdemonstrate nĩ ũrĩa twahinyĩrĩrie ciambatirio ka 600 igĩũka ngiri so na tũkaigua nĩ twamena mũndũ ũrĩa wongerera mbeca icio koguo ũngĩtara ihinda rĩu rĩa Moi na history ya bũrũri wa Kenya mĩaka 7 nĩ tũthiĩte na nĩ thĩ thiĩte ti Kenya ika nĩ tũthiĩte rebu ĩngĩ tũkahiũka tũgathiĩ kũndũ kũnene mũno na tũgekora ona amwe no tũtigwo thutha tũtaramenya nĩ tondũ the young generation who are coming nĩ mathiĩte to another world no ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa another world na nĩ kũgatha Ngai tondũ president ũrĩa retired Mwai wa Kibaki nĩ ageririe gũteng'erania na thĩ ihinda rĩrĩa aikarĩire gĩtĩ akĩgeria kwa upgrade no na harĩa kabere-inĩ nĩ tuge kĩndũ 2000 the year 2000 ona ũngĩagũrire thimũ yika no wĩkĩrire andũ atatũ tondũ hatirĩ ũngĩ wĩna thimũ na the second ona network gũtiarĩ ũngĩumire Nairobi ũkinye stadium rĩu ndũkũhũra thimũ nĩ uinũke nayo andũ a estate makamenyaga nĩ ũrĩ thimũ twakorwo nayo yarĩ ya Ericsson nene kana Motorola but
wakinya nyumba ni umige hau we caji thimu yaku ni ugatumira wakinya town tondu gutire mundu ungi mungi communicate nake no umuthi it is countrywide wathie mitandao-ini everything onorara mundu thi online akaguthuka online icio kaitirari na maundu macio so kogu as if we are going ni tuguthi tukionaga maundu maingi na no twage gu compare president uhurukite Moi na maundu mamwe tondu maundu mamwe maria mokite ni maratuhanyukia na rate nene muno tikuga hindi yake ni kungihanyukire tondu na thi gutiari maundu mamwe matiari ku thiini wa world no ma Kenya ngiruthiriria maria mutigaire angiririkanwo namo ni ndakwira mari kuo tondu onako indo nyingi ngithoma cietagwo Nyayo ciari na purpose tondu ta Nyayo stadium na kiwanja kia Kasarani ciakagwo tondu fourth All African Games ni iroka Kenya ni nona ciari na purpose no andu ingi matuaga atiriri akire nigetha ritwa riake ritanio na kei na indo icio Nyayo wards akire tondu thibitari ciari squeezed akiona ni guthi icikite atia no andu ingi matuire atiriri akaga Nyayo wards nigetha etanio na cio no ni kururiria aruthiririe thina uria wari kuo wa kindu gietagwo mathibitari ta especially maternity hospitals na ningeragia gwiciria na ngona niguo kwari to kwi maundu mamwe mekikaga na ni ongerorio wone ta riu akoni ta ni kurikana hindi mwe minister wa health wetagwo the rate Magugu ni athia gucera nginya thibitari ari wika kuona uri hane kirite kabuti even the rate Kenneth Matiba hindi mwe organize tukiuma haria hetagwo Rona Digara ko ndakoragwo hete minister wake at limitation yori agwika tondu hindi ari minister ni tumire haria Rona Digara farafara-ini iyo haria fetro hetagwo Koinange tugicemania hau tugithi nginya Murang'a maguru walk nigetha Murang'a igie mai na agicokia ngatho ni undu wa undu ucio muno no riu ri in the politics ri ciaingirari nene andu a Kenya hau ni magiru ni gukorwo makiririkana muno ri politics ciaingirari ni ithukagia maundu maingi muno ona agenda yuma njega igatuika ta ya haragana tondu mai macio matianyuirwo tondu kuri andu monire ta mutigaire matiba kwa safe muno koguo bara ikirinji nitina riji ni tondu ni agwikite atia ni akurutite no ikariji ungiruthiria ihinda oro riu I can speak about Murang'a he cukuru munene muno umuthi what ifet wetagwo Mishuki Technical ni munene muno it is heading to be university he hindi mwahingitwo tondu ritwa riria riandikitwo Mishukiri kwi mundu tarenda kuriona na tongoria ingi other region no maririkane uguo he mundu tarenda kuona ritwa ria John Mishuki no ti Mishuki uthomagira kuo ni ciana cia ndo matura maingi muno kuma Murang'a Nyeri na nakoni marathomera kundu kuriku no mundu ucio athura oritwa tu koguo ni kuonania atiriri kwiri hindi ateti mateciragia niki kirakika handu ageciria ritwa na riu andu ingi nikionaga magikua Moi uria gutagirire ate Moi ni ekire wodi in fact ndakaga macukuru muiritu wake agathomere kuo akaga macukuru mairitu tondu iritu itu mari thi muno na ni umite thiini wa region gutari na value ya iritu tondu ruriri rwao rutiatiganite muno na ruriri rwa Maathai koguo githomo kia mwana wa kairitu ri kiari handu haraihu muno so koguo riria niendaga kwa upgrade githomo kia mwana wa kairitu and if you can look ihinda riria ria tene ni kwari mumbunge umwe kaneri mari akuma thiini wa ruriri rwa kwa Moi but if you can look today nikuo kurari na governor uri urahurukire urarutite wira nginya Kenya yothe kona ni arutite wira tondu andu acio ni mateithirio ni president wa bururi uyu guthoma no ngirora thiini wa ruriri rwao that time Moi agioka gwathana aingi mari arithia mburi aingi mati ono muthi culture ndirathira ya mburi no ono ngiruthirio even today andu acio
nio mena ma professors aingĩ mũno tondũ gĩthomo nĩ amonirie nĩ kĩa bata ona gĩkũ tũtiarĩ ma professors aingĩ but today if you go to our universities nĩ ũkora Njoroge na Kamau Otieno na Onyango ucoke ũkore Kipkorir and the rest nĩ aingĩ mũno matinathoma mĩaka ĩno 17 mathomete mĩaka ĩrĩa 24 ya Moi. Nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa 24 ya Moi rĩ nĩguo upgrade re university nigetha ciana ihote gwĩka atĩa andũ nĩ marĩrĩtaga maũndũ maingĩ Moi makamakua na njĩra ĩrĩa ĩtakwagĩrĩire tondũ Moi upgrade university maugaga arenda andũ ao mathome. If you go to the nyamu cietwetaga teachers college President Moi nĩ upgrade teachers college ikĩingĩha mũno nĩ tondũ nĩ arenda atĩrĩ we warĩkia form 4 rĩ ndũgakorwo ũrĩ o njatu even nĩ athiĩte beyond agaikũrũka thĩ biũ agoka even to start 8 gwathondekwo workshop atĩ 84 rĩrĩa introduce thĩinĩ wa Kenya thukuru yothe nĩ ĩrĩtwo yake workshop which I support tondũ mwana ũrĩa ũngĩagire fare ũngĩagire fees ya gũthi form 1 nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ thĩ mũno rĩ nĩ akũmenya kũhũra mbaũ randa ahũra mbaũ randa kũrĩ ũngĩ gwaka na mahiga today hĩndĩ ĩrĩa nyamũ icio ciagire gwĩkĩrwo hinya ũteti ũkĩingĩha gũkĩra ũruti wa wĩra rĩ ũngĩrũthĩrĩria nyamũ icio cietagwo workshops nĩ ciathirire ciothe na ũngĩthiĩ ũmũthĩ ingĩgũtũma wĩrwo ũthiĩ ũgethe plumber they are very few mũndũ akũnyithia mũberethi wa maĩ mũndũ ina certificate ya gwaka nyũmba nĩ fundi wabundithĩtio nĩ fundi makanika wĩna certificate kĩanda gĩkĩ they are very few koguo ona tũngĩtio labor force ya andũ acio tũtingĩmona no Moi nĩ acũthĩrĩirie akona andũ aya rĩ arĩa marĩ kũrĩa thĩ mũno rĩ nĩ tũthondeke thĩinĩ wa primary schools gũkorwo kwĩna ma workshops nigetha mwana agĩthoma akinya standard 6 agĩthoma handũ ha gũtinda agĩicũhia mũiko ithuĩ ihinda ritũ tũicũhagia mũiko tũgathiĩ tũgatua mĩndũrendu na kũu tũgatuma ngobia twatumaga thaka mũno ciĩtaga hard work na hard work mũndũ tamu kuma standard 6 nĩ icũhagia mĩiko ta 6 nginya hĩndĩ ĩrĩa akauma 7 akauma standard 7 nĩ tondũ nĩ wakĩheo marks rĩmwe nĩ tũreciria ũrĩa gwaka hiritoni ya ndoro ũkĩororerwo tũmaũndũ ta tũrĩkũ na ihinda ritũ kĩrĩa gĩatũteithagia mũno gĩa kũhe mwana knowledge nĩ kĩndũ kĩmwe tu na ndĩrona ta kĩracokirio na system ĩno njerũ ĩrokire 4K club yarĩ ũrĩmi mwana makone mbũkũ mũrarĩithia mwĩragwo mũrĩithia igathiĩ show na shows nĩ ciekĩrĩirwo mũno ta matuko maya tondũ show ya akone Mũrang'a kwarĩ Gakoigo akone nĩ Nyĩrĩ kwarĩ Kabirũ-inĩ na nĩ mwacindanaga mũno ona mahenya nĩ mekĩrĩirwo mũno no iguaga atĩ murauma nowadays ndigua ta primary tengeraga mundu amenyekanaga talent yake ya kuhura mubira right from the primary school no nĩ twokire tukirelax tukiwa mwana nĩ atho mwana agitura akuite bagi nene muno na mafuku na etimo bagi nene muno ya mafuku ora nĩ aracaya nĩ tondu ũrĩa akuite agacoka akainuka agakwamenete githomo muno tondu githomo nĩ gĩa kũritũhĩrwo nĩkĩ nĩ gũthoma no rĩu nĩ ndĩronire nĩ kũgarũrũkĩte na nĩ gũthiĩte wega tondu nĩ ndĩrona nĩ marahata nĩ mararĩma that is the way to go on na maũndũ macio ndakwĩra Moi-inĩ nĩ njũĩ nĩ amonete tondu ithuĩ twakorirwo tauma na nĩ introduce 84 after one year na or two years na introduce tukĩigua nĩ kwagĩa workshop ukaigua andũ nĩ marĩthondekaga stools marĩ kũu airĩtu nĩ maratuma nguo tũmaũndũ twa mũthemba ũcio koguo twarĩ twega mũno twa gũkũria bũrũri na gũkũria ciana citũ. Ũguo nĩ mũtongoria wonete gabere na ndona watucorera mbica ya mũndũ wendete gĩthomo na mũndũ wakumĩtia Kenya na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩrutĩra wĩra na moko mao nĩko ndagwo wagweta ũhoro wĩgiĩ Jua Kali na korwo wandirikania ngari yetagwo gakari ka Nyayo
na ririkana hindi rerire aruto University ya Nairobi mathondeke ngari gukionania ati bururi wa Kenya wikire no hoti wa gukorwo magicokanirira indo ta icio na gukorwo magithondeka kindu ta kiu na ni ho hau akorwo tutariria uhoro wigi njua kali ni mutongoria wakire na maundu maingi muno makiria na thengi gukorwo ni githomo ni undu mwaririkanagirwo naguo no horo wigi gukorwo agikihimbiria Kenya na maundu meigi njua kali niki kingi ungimuririkanira mundu gwitwo wa Njuhi. Okay, gicokana o hanya yo pioneer me I don't blame them say tondu muthe tiwe wari engineer makanika hari andu aria mangiatwarire tarume yo na mbere na mamiake ituike ni twina industry ya ngari Kenya tondu yanyitanirwo ni railway na Nairobi University andu acio he handu mateire ti president wateire to president de hindi angiathire kuoya thubana athondeke ngari yari o gwahuka kuona ngari ni yagira ya hure cabi ona ithu mundu agura ngari atwaragira makanika akahura cabi akaigua ni aruma kaino so kiria tungimuririkanira muno ena maundu maingi muno magukuria kana ma utoro wa bururi wa Kenya bururi wa Kenya maundu maria tungitira ri umwe njugire ni thayo na thayo ni kindu kia bata muno ti kindu kinini tungiaria ati oro uguo lightly tondu one miaka 24 na ni athukitio hanini ni athukirio hanini 1982 82 ari muthuri mwega muno tondu ngwcia mundu wothe na matatu bathi ciandikagwo Nyayo nginya hindi mwakiuga nyamu twandikaga bathi ni kana rori yandikagwo Nyayo akio ndikanone no riu ni andu maitite ritwa Nyayo muno mandikaga MV Nyayo uguo akiuga ndikenda kuona ki maundu macio ringi nikio onaga ngari tiandikagwo Nyayo ne rutiro watho wa kugirigiriria andu mandikage no ni tuonaga indo ciandikitwo tari ungithi kuri uguo Mombatha ni gukora MV Nyayo ferry iria ikiraga kuri ni matatu agiririe na ngari cia public ciandikagwo Nyayo hakuhi ciothe ngwendaga komini ageragia kurora bururi wa Kenya na muno makiria ni arorire ni hagatiga bururi ona gutuika kwa na pressure na ya gucenjia section 2A ya katiba ya Kenya ri ni ageragia gwiciria atiriri bururi uyu wito wa Kenya ri ni ingikarita kana ngorwo ndire kuo ri ngautiga na ni hweraga andu atiriri agatutigukinyite kuheana ki tondu onaga na ni ho ahanaga ta tararakara tondu muramuhe pressure na muretia kiria arona mutiekate no muno kiria ki aruthagiriria there was just only one party no ngiruthiria thutha wa kugia one party two parties three parties kana multi party thini wa Kenya ni ambiriirie ku adapt miaka ya mbere ageragia kugura aria mari thini wa ciama icingi we wi mubunge wa Fonda City ukaheo tubesha ugekate ugacoka gwa Kano no thutha-ini ri ni acokire akiona wega ni kunyitithania bururi akiambiria kwaria na andu a opposition ukaigua ni mararirie na Jaramogi magithii uguo nginya NDP ikiingira thiini wa Kano na Raila agituika secretary general wa kiama gia Kano ona ko matiikarire kahinda karaihu ri yari a good sample ni arenda gutiga bururi wina thayo na niho aroraga akarigwa atiriri ingitiga bururi uyu ugayukanite na njatu cia tribalism ri ugathi onake akona ndagakorwo na thayo tondu miaka iria araikarire nja gutiri mundu weciragia no ikare miaka teyo even ni undu wa gwathana ihinda iraihu ri ndwagagukirie titho no nginya ukirieti andu aingi matarakwenda onayo ngitangatha haho utangathe miaka 30 ri ni andu ni mario ihi aria waguroka so koguo ri the issue here was we mwene ni akirietire ni ageririe go create bururi ungitura wina thayo thiini wa Kenya na noguo urathie ukinyiritwo makinya to ni tuonire gatuga kwaga thayo atari kuo aumete gitini ni tuonire gatuga kwaga ki ona ko 1992 ni kambire gukari handu agastopire ningi
toka ukona atari kuo na bururi tukiona ni ha ungithie koguo kira ingenda kuga muno ri makinya make ma thayu ona kono tutigana na maya mage tukinya makinya ma thayu it can be so good ungimuruthiria kwende acinire miguo nginya thi cingike ikirorama akiuga i trade itakoma na agicina miguo ngambia nyingi muno na mundu mwene ndirikana mundu mwe wari mutongoria njirire agicina mbeca icio ciothe ithe ndangĩendia mĩguo ngo auge gũtikanonekane ĩngĩ athiĩ agũre ndawa Kenyatta but endaga gũ set example atĩ mũguo ngo ũcio ndũngĩkũguna koguo tiga gũtinda ũkĩguĩma nyamũ tondũ ona waguĩma mũgongo twanyitana gũcina tũgeka atĩa tũgacina tondũ angĩathire agũre ndawa rĩ rĩu mangĩaire ĩngĩ mĩingĩ tondu thoko ekire okuo ithe na ndu ratwarire thoko iyo koguo ona mundu thiini wa thirikari ri ona kiangeo agithia akira thei ingikona kahituke iria kahituke iria kaga kuonekana ri iria kuonekana inyitwo ni kagurira andu a Kenya ndawa no iria itakonekana ri ni agakorwo ende koguo akenina thoko iyo no ngiruthiriria ihinda riu ni turakirire ihinda iraihu muno tutaraigua horo wa kuraga nyamũ thiini wa Kenya ni ndikanaga hindi imwe ari wathani-ini mwanake umwe etagwo ngari akingora akinjira na guku kwa Moi kwina ngari nyingi muno na kwina njũa nyingi muno so koguo ri twike ũguo tuthie na kuoi tuoke na njũa cia ngari ciendagio Nairobi na nĩ mabangĩte na chaini nene muno nginya borithi rĩu rĩ mũthenya ũrĩa twathire tũtiacionire no nĩ agũrithĩtio mathandũkũ mĩrĩngĩti mathandũkũ maya ma cukuru mĩrĩngĩti na gwataimĩtwo mũthenya ũrĩa cukuru ciĩkaga atĩa ciacokagwo nĩgetha tũgĩkinyie kĩ njũa Nairobi rĩu rĩ mũthigari ũmwe nĩ arikirie ũhoro ũrĩkũ ngari was ni ndiahotire guthie na ndiari na mbeca cia guthie kugura njũa koguo ito twari yang koguo njũa ri ngari anyitirwo na njũa nginya president that weekend ni ari ũhoro wake wa andũ arĩa maroraga ngari na akenegena muno koguo ni ũhoro wa mukinyeire mwanake ũcio akwĩrĩire njera ni ũndũ wa kũraga kĩ ohirwo 18 good years ni tondu wa kuraga nyamu cia githaka so ngwenda kũmenya atĩrĩ ũngĩrarũthĩrĩirie nyamu citũ cia githaka rĩ ni ikoretwo iria ngitĩre na miaka 24 korwo ni akeninaga rĩ gutirarĩ nginya kanyuru kangĩrakorirwo tothe ni angĩrakeninĩte miaka 24 no ni ageragia kũgitĩra na akageria gũthina na mbere muno ũngĩrũthĩrĩria he hĩndĩ muonire forest ikuria gwitagwo Aberdares ugirora Aberdares ri kwe manjani metagwo Nyayo T-zone ngwirire hau niho thina wokaga tondu maundu maingi metanagio nake andu makauga Moi ndarakihandire majani gũkũ wothe mageciria nĩ make no marĩ ma parastatal na Nyayo T-zone amĩhandĩte ĩrĩ ya kũgayania mũtitũ na inclusion ya andũ kũingĩra thĩinĩ wa mũtitũ koguo rĩ makĩhanda majani gatagatĩ kũrĩa andũ maraikara na Aberdares forest na Aberdares forest ona muthii kuo ni tondu kwa andu ni marekereirio maingire ri mathi makarĩithie ri mathi mageke atĩ Aberdares ni ngiathirire na niyo gitwe kia maĩ maitu so koguo ri he maundu aroraga at large na kona atĩ maya ri mangĩkwo na muthenya mugima ni ndĩraigua muthuri ũmwe arauga muthenya ũmwe ni akamĩcemanio more than 30 to 40 koguo akoragwo ari busy ndakoragwo na mathaa maingĩ ma maundu hatari ko etondu he is busy always wa muigua Mombasa ukaigua Nyeri akoragwo akimove now and then koguo ni ageragia we keep busy na bururi na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ bururi wa Kenya okay na korwo tutaririe maundu matiganite na
aya maragioka thutha-ini maiguaga Moi ari profesa wa siasa kana woteti no kiro tucorera tondu we wakire hindi thiini wa hindi ya wathani wake tukiuga ari profesa woteti ni kuga atia ni bicere kweno andu magire gukorwo magicorerwo thiini wa meciria mao. Okay, kire gitumaga Moi atuike ari profesa woteti one aikarira giti ndaikarire giti akienda ku. It is good to say the truth. Hari andu akuma kuma sectors bari makoretwo magicora uria Moi atagaikarira ki giti kia president. Na it was not hidden. Ni undu onake oi na orona o Moi. Koguo ni undu ayo undu icio ri riria aikarire ri o professor wake okiambiria gwika atia kuoneka tondu okire matakite. Ni gukira kiri atia akira agikira ki agiathana wega tugiuka Moi gugituika ni gwatuika riu ri ona thirikari yake ri ni kugaruragwo na ukigithagathago kinene. I was in Nairobi githagathago kinene mundu arathio ete ibande maundu mari maingi muno. Okay, reke tobe tutithirio ro hau tujitikirie nyambe ngutinie miario turero tobe tukorwo tugikirio ro hanini tu tobe tuwikunde tumai tugicokeria tukorwo tukiambiriria hau thiini wa githagathago kiu.